ahikire wothe akihotha na kila kindu giake giothe mostly ginya atumia ni matigana career ciao ni matiganaga na purpose ciao ni matiganaga na maundu mothe mundu ahike koguo ri kindu kiria kia bata muno na gikoretwo kia bata muturire-ini wake ni kihiko kiriku na ni gia crash ogakora mundu ucio ndari na undu ungi no uguo tu koguo acrashanagira nakio hau niho njiraga mundu atiriri riu ni ubati kwanjia gwiciria atiriri ni ko hana uguo no riri no nganguite acha wambere niki kingigiriria ndigakue tondu wakenjia gwiciria maundu mau na maundu mothe na kina kiri ukurwara ni warora ni watiga ciana oguo wiciragia na ni njiraga atumia oguo wiciragia ati nguikara guku ni tondu wa ciana ni ubati gwiciria ingikuira guku ni tondu wa ciana ti andu othe ahiku iyo ikorwo ati tutura guku ni kuhika ti andu othe ahiku ni riu ndi muhiku tha ici ndiratura riu we wicigo no nginya wani ni urenda mundu Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyita ugeni thiini wa tabarĩta ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni zinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ngwiraga tukuhoyagira ugacire ukinyanire na matanya maku mothe matuike ma kuhinga ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo kinyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm na ngwira Golden Palm ni mukawa mwega uri kuhuruke kuna family yaku na arata aku ni kundu kwega ungirehe magongona mohiki mothoni na magongona ngurani getha wone horo wigie Golden Palm na bacio cia thimu ni tukuheaga hau nigetha ukorwo kimariria tukurehagira tabaria cia gugutara ukuhigie na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu andu makwa magiri thiini wa uturo kwina andu angi moka guthikiria story haha nigetha makene na kwina andu angi guku tondu moka tondu mena stress ni mekwenda ku reduce stress maundu matumaga twitwo the Morio family the only family with positive vibes ngwira guku tutirumana na tutiaragia uru no ngiona mundu raria uru guku menya ucio ti witu ni kuhituka arahituka tugeragia ku reduce ma stress nigetha uturohote guthie na mbere na maundu maitu mothe mathi na mbako makigacira no ni nguragia kiuria hihi ni uri wa recommend mundu uhoro wigi family ino ni uri waikia kalinki he mundu ni uri wetha subscribe ono mo nigetha tote ukora tumeikire kimwe tuthikire kiria kingi try the best no korwo kiraramia family ino ora turaingiha no gutukota gwika maundu manene gagucokeria ngatho cia mwanya muno tugithi na mbere gagurikani horo wigi Terrain Africa Properties Limited ni edia broti gothigo ku bururi-ini aria mendagia broti kundu gitagwo Matuki Vandini broti ni cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara na ni kundu kwega na one of the main reason to recommend Terrain Africa ni tondu mambagia project imwe makendi na makaheana title nikio tukwiraga urabatara title nigetha uthi thiini wa ikiro kiria kingi na nikio tugaga guku tuga we are dealing with the CEO Mr Simon wa Terrain Africa Properties Limited namba yake ni 0713 64 22 21 tariwo mothe ni tukuhiuka mugunda-ini mweru mena guo nigetha tukone tondu mothe tukuraunchi mugunda kuria mwena wa Machakos na tugutwarwo niku nigetha tukorwo tukiona mugunda ucio hari uri na ni njoni ukorwo kiona maundu uria mahana ngakunyita ugeni thiini wa tabaria itu ya muthenya umuthi mugeni ndi nake ni mundu ugereire morito-ini na akahota gukorwo akiumira challenges cia uturicira mucokia thi no ni hotete kurugama ni njoni ukorwo tutari maundu maigana ona nigetha tute kumenya hihi turete mwerekero uriku na ni njoi maundu macio mothe ni makuhaririirie karibu sana thiini wa tabaria itu ya muthenya umuthi thank you so much turenda kumenyithia ndi na mugeni wakwa ukite thiini wa studio ti mugeni na inyue ni mukioi ndeto ciake cikoretwo inyagarukite huko mitandao-ini oro muthenya we ndweciragia muthenya umwe ati ndeto ciaku no ciario bururi mugima okay ne cianario muno miaka mingi kuri kindu ndamenyerire ciaritio miaka mingi muno muno ta twendi uguo riu miaka 20 ukomenya miaka mingi muno okorwo thiri uramenya kindu kiu ndakimenyeria nyona tari uria mundu ukira ugakora kwina riua kwina mbura kwina kama kawaida ndeto ciaku cikwario no mbere utugeithiti sometimes you know we ukire muthenya umwe ikore ni wora trend thiini wa social media and maybe probably andura mararia ri matari ndeto moyo how do you take that reke njuge atiriri Ngugi uhoro wakwa koragwo ihana funny na njugagwo maita maingi because ni ndi andu aria matakoragwo up to date oguo no ukore ni ndeto cirario na ngamenya ciaririo na igithira oguo ndikoragwo na kumaka kwiho
Riu wenda to we ciaririo na ikirika icio uguo ni goraga ni ni maugaga ati so nä tondå wakwa korwo å kä expect gå tirä å ndå andå matangiuga reke njuge niä å horo å cio ndå makagia må no ona magä korwo mararia å horo wa ma kana wa mahani tarä he hä ndä mwe må thenya mwe ndokä ngä kora atä ndä ka ngathä-inä ndiå getagwo kä kweragwo atä a ndä page ya mbere kå rerwo atä a hä ndä ä yo na nä ndaikarangä te ngä kamenya å horo å cio rä u nä gwakä two maå ndå maingä må no må tumia å cio na nä athire må rä mwanga nä ekire te maå ndå maingä egå ka ngware ndeto icio ko taramenya nä nyingä må ndeto nä nyingä må no kä rä Ngai nä andeithätie na kahe grace koguo nä njega gå korwo ndä up to date na maå ndå mau koguo no å kore rä ngä we nä we å ramaka ithenya rä akwa rä u rä tå geithie nä getha twambirie tondå nä njå twambagie aca tota gwä korwo nä tå rä kie tå tarä rageithania tå geithie ndakå geithia må no må no må no må no atä cå ä no wamä ta ä tagwo the Morio Family Show gå kå tutiendaga ma stress rä u nä rä ega kigithie wiroreri na murumiriri wa The Morio Family Show ni ndakena muno ni tondu wa guka guku thengi ni tondu wa kunjita na ni tondu ni njui tukoranirie na andu aya ni njitagwo Njeri na ndi mwene kikundi giho gitagwo Woman of Courage ni founder na CEO wa ikundi kiu tukwaria makiria uhoro wakio so karibu sana nigetha twaranirie na nigetha tukirute tondu andu kwaria ni kwendana na kwaria ni kurutana tukuruta to maundu tuigana na undumwe something undumwe undejo na ndwenda kuga ni tamakaga ri audin fia kuga ati you have a YouTube channel market your channel guga ni turarigia naho say where is channel ni YouTube channel koria nditagwo Njeri wa Muigai official kana Wasama wa muturire niguo tabarira yakwa itagwo guko ni kwa murio uria ni gwa cama kuria wa YouTube channel ni gukora Wasama wa muturire na ndo ma subscribe matitiro subscribe na mushare mwathi mwa subscribe kwa murio mwathi gwa Sama maundu maundu aigwa ni mega maundu magukururira ona kono urauri ku gatagati no wicamirwo wega kou na kou ona kuno turehaga ndeto cia mithemba maingi ta icio rehagira andu aya guku kwina kieha kwina gikeno kwina kumaniriria kwina marutani maingi muno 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 meko YouTube channel ya Sama wa muturire na ningi no ngire Facebook page iria ingenda ona arumiririo aya akune moke ru ningi moke kunumirira itagwo Njeri wa Muigai Njoroge kore Facebook page o like o share na ni ukuigwa maundu thia live muno Facebook by the way na ni njaragia muno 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 tuthia o Sunday evening tuga tuguthoma kanitha muthenya hwaini tugoka ku revise mwiri wa ati inyue na Ngai arauga atia na turenda kwiruta atia koguo ungithi kuria wa Facebook ni ukongora kou de koria TikTok de taga Njeri Mugure ni ukongora kou na ningi de Instagram Njeri Mamake Prince uthiete guothe hena kindu kingi gikoragwo kwenda menya uria ngoingira gitagwo Ngaji ndimenya ni gugutwiriria karibu sana me I used to see you dekamwana kanini uguo I was very young ndona na ndato reke ngutini ni cokete kumaki cia njokite ukorana na andu mena nderu mena thuri na ciana na atumia ate manjira ate manyona ndi maria nini twakunaga turia nini riri kaingo gitakorire ndewe komenya miaka ni thiangite muticoka kunja manyona muria nini to ni ri tauni ndonaga ndakuonaga nyimbo-ini na ndakuona nyimbo-ini ri you know I was gonna mukeina and I could admire uhoro ucio but reke kiuria kia mbere ngwenda gukuria ri hihi in your early days ri no esiragia muthenya umwe ni ugakorwo ni kiundu kiria gia gukorire just one day mundu esiragia ati you know ati we no esiritie gutire mundu ukoragwo bangite ona tiga gwiciria ndiugaga atiriri mundu gwetwo Ngugi maundu ma rucio tutimenyaga tau no ukorwo ni kiundu rucio na ndugwiciragio mundu na guthina na gutonga ni indo cikoraga mundu ategwiciria kana atakubangite koguo ucio ni undu utagikorwo ati ni uma meciria-ini ma mundu no ni maundu maria makoragira mundu ni maundu riu ri kwanyu niku gwitu ni Murang'a gwitu ni Murang'a I don't know njieritwo kuria Murang'a Mathioya undu gwitagwo Gituge gatura getagwo Kambara kuria gwa Kibeti gwa Kibeti ni neighbor yakwa hau Gituge na kuga ona Gituge na ndi Kambara riu ku nikuo thomeire riu nikuo thomeire na ngagikurira kuo na ngagicoka ngakiumagara ota ciana iria ingi wahikire mwaka uriku
Ndahikire mwaka wa 2000. Ngiri nä kä ndå ndakuonaga TV-inä tene hä ndä ä ndwarä må ciare ndaca ndarä må ciare ndä må kå rå I'm 35 years old so that time was in classics ingä rå gamä ra haha ndä rä nä å kå ngorerera warä a wega rä u that's when you got married circumstances cia gå bocirwo tuä ke married kana you found yourself in marriage nä gwä kora njuge nä gwä kora wä kore harä a wendaga kå hika kå rä a takorwo kä menya kana kå hika wahikire kana ti kå hika so how did we korire atä a reke njuge karugano kau nä karaihu må no ngå gä witå nä karaihu gakä hiko nä karaya må no no ndiahikire na situation yarä njega ndahikire na situation hanga ngwandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndaga kũndũ gwa gũikara ũguo ndathiĩ ndacemania na kĩmũjamaa nakĩo akĩona kwendaga mũtumia ũgĩetha gwa kũrarĩrĩra ĩni kĩhika so we nĩ gwĩkora the rest is history tuthiĩ point the rest is history then waingĩra thĩinĩ wa marriage rĩ years cia arĩ kĩhiko kĩambĩrĩria rĩ was it beautiful it was and promising it was very beautiful ta mĩciĩ ta ĩrĩa ĩngĩ the honeymoon period then na nĩ mũkũrathimwo na ciana kũrathimwo na ciana na nĩ tũgũkĩrathimwo na indo nĩ tũkũrathimwo na maũndũ maingĩ njugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ tuoneke ta twĩ special tondũ twĩ public figures koguo nĩkĩo tuoneka ta twĩ na maũndũ special na kuoneka atĩ inyuĩ mũtirĩraga no maũndũ no marĩa marĩ gwaku no marĩa marĩ gwaku so kamũtũrĩre rĩu kau so during your humble beginnings hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ na issues reke njuge gũtiarĩ kana nĩ kwarĩ gũtirĩ mĩciĩ ta ũngĩga nĩ maũndũ nomo ta mĩciĩ ta ĩrĩa na mũgĩthiĩ mũkũrĩte nĩ wambĩrĩria kwĩona TV-inĩ nĩ wambia kuoneka ũguo we nĩwonire nĩ wakinya ta atumia arĩa angĩ agĩkorwo nĩ gũtũngana na mũndũ hau akũgeithia kwĩra ndĩrakuonire rĩu rĩ ndauga atĩrĩ rũgano rũu nĩ rũraihu mũno tũngĩrwanjia haha tũrĩa tũikare haha kĩndũ mathaa matatũ na nĩ ngũiguĩte ũkiuga anga nĩ ũrathiĩ ha ndikwenda gũkũiga handũ harĩkũ tũhutĩrie nĩgetha tũigue for the sake ya mekũnumia mekũnjĩra wathiaga kũ ũcoke bakũre tikaba ũngĩrekire interview hĩndĩ wĩna time ona andũ aya ndeto icio nĩ maciũĩ tondũ nĩ citarĩire ihinda iraihu na nĩkĩo ingĩenda atĩrĩrĩ korwo no ũnjĩtĩkĩrie tũtiĩ kũndwero hau orĩa andũ nĩ moĩ for the sake ya mũndũ waku na rita rĩa mbere just like a belief of even if it's a minute okay tajoria kĩũria kĩu kĩngĩ ndiga atĩrĩrĩ atĩrĩ matukũ-inĩ macio ma humble beginning nĩ wambĩrĩria kuona maũndũ nĩ mambia gũkũra na mũtũũrĩre waku nĩ wambia gũcaina nĩ wambia kũgeithio nĩ andũ arĩa angĩ nĩ wonete ta wakinya hĩndĩ ĩyo of course no tagĩkenagĩrĩra mĩaramano mĩaramano we onawe ũngĩkĩgĩire na tũkari na tũnyũmba na ciana na kĩ mũndũ nĩ kũhurũka ahurũkaga then twarĩkĩrĩria hau ũguo rĩ ũtuĩkaga atĩrĩrĩ mbura yambĩrĩirie gũkũringĩra ha gĩthĩgĩthĩ atĩ when did the rain start beating us o tene nĩ mĩaka kuma kĩhiko-inĩ kĩnini rĩu maũndũ mathiaga makĩnenehaga makauma haha magathiĩ hau ũguo rĩ ndingiuga exactly atĩ hĩndĩ ĩno nĩyo no gũthiĩ ũkona nĩ ũrona maũndũ nĩ ũrona ningĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrona ningĩ ũndũ ũyũ o ta ũrĩa mũndũ agĩthiaga akiugaga mami witũ atwĩraga no nginya ũgakiragĩrĩria maũndũ nĩkĩo mĩciĩ aciari hĩndĩ ĩyo ona ũngĩorire nĩ ũke mũciĩ wakinyaga ningĩ ũcokithĩtio no nginya ũthiĩ ũkake mũciĩ so ndingiuga exact atĩ ĩno nĩyo time ĩrĩa maũndũ mambĩrĩirie makoretwo kũrĩ ona huhukanio na kũrĩ ona ikeno kũrĩ na thayũ gũkagĩa kĩeha gũkagĩa maithori gũkagĩa gĩkeno such things kĩrĩa kĩu kĩngĩ ngũri nĩ atĩrĩrĩ when did you decide that enough is enough reke njuge atĩrĩrĩ ta mũtumia rĩ mũtumia ndokĩraga kĩroko akauga enough is enough akaugĩte tene koguo no uge enough is enough mũthĩ ũgacoka ũka exit mĩaka ĩtano ĩgũka
Uguo ri na nĩ njũĩ nĩguo atumia twĩkaga, that one I know. Koguo mũndũ athiaga kahora nĩ kũgerio tũgeragia mũno, ũkona nĩ ũragerio nĩ ũtindĩkanie na maũndũ maya, mũndũ athiaga mũtumia tũthiaga tũkiumaga kahora. O kĩgeragia kũnyitĩrĩra tondũ nĩũkĩ atumia tũkoragwo twĩna maũndũ maingĩ tũnyitĩrĩire, kwĩna ciana, nĩ ũrona mũciĩ ũyũ, kwĩna mawĩra, kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna aciari ũrenda kũhe gĩtĩo, kwĩna ciana, wĩna andũ maũndũ maingĩ ũrageria kũnyitĩrĩra, ti atĩ no kĩhiko kĩu gĩtheri, kĩhiko kĩu nĩ gĩcithirũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ biũ. Ũguo tũtihota, mũtumia ndangĩhota kũrekia kĩroko gauge ku atĩ ũhoro ũcio nĩ wathira. Inyuĩ athuri mũhotaga gũtua matua. Ithuĩ nĩ kũrekia na gũthiĩ. Ona ũngĩgĩthiĩ ta tũgũthiaga ta rĩu ũguo ũkire haha na njage ndigũcoka. You're very right. Na wage gũcoka. Rĩu mũtumia athiaga akĩhetĩkagwo nĩ maũndũ, akĩhetĩkagwo, na nĩ ndariri handũ hangĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, athuri memenyerere mũno kuga kenaga nĩ sawa ya mũtumia, tondũ sawa ĩyo ndĩkoragwo ĩ sawa. Ũngĩkaigua werwo sawa nyingĩ ũkamenya he handũ harahĩtana. There is a time, you know, I could see you with your mũrĩ atatũ handũ hamwe, na mbica ĩyo yonanagia ta wa acceptĩte. Was it a show off kana no kuga no mageria ũhoro wa mageria. Ĩni atumia nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ makiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ nĩ augaga rĩu rĩ kengire tu nyone nĩkĩ gũgũikara atĩa, nyone kana nĩ gũkũgĩa thayũ. Ĩhĩra ona nĩ ndĩraiguire na handũ na hau rĩ kengire tu nĩ tondũ wa mũciĩ nyone kana nĩ gũkũgĩa thayũ. Koguo marĩ o mageria. Ngũria atĩrĩrĩ, I want to ask gũkũria kĩũria kĩnene. You can imagine wambĩrĩirie from the scratch ũcoke uge no ũtige hĩndĩ ya kwagĩrĩra. What could be the reason ĩngĩtũma weherere? Nĩ thayũ. You have everything. Kenya gũteithĩtie, nĩ ũrarĩa no kanyua, wĩna gakari gaku, maica maku nĩ mega. Karĩ kĩ ũngĩkorwo ũgĩetha? Indo icio ticio. Ona nĩ wĩticio tondũ maũndũ mau timo mathondekaga mũndũ, ti ngari, ti mĩgũnda, ti icio cithondekaga mũndũ. Koguo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno gĩtagwo ngoro ya mũndũ, na ngoro ya mũndũ nĩyo ĩkoragwo na bata igũrũ rĩmwe. No ũkorwo na indo icio ciothe na ũkorwo ndũrĩ na thayũ, no ũkorwo na indo icio ciothe ndũrahota kũrĩa. Koguo mũndũ nĩ matua tuaga marĩ nĩkĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra na nĩkĩ ũgũthingata. Niĩ ndikwenda gũcoka interview iria ciothe wĩkĩte, but I want to take an angle again different. Tuyũrie atĩrĩrĩ, you can speak to a man wĩ haha ũguo mambĩrĩ na mũtumia wake from the scratch, no akinya handũ a decide go part way, mũtumia ũcio aiguaga atĩa? Can you explain to us as men? No ndio mũndũrũme ndio haha. It's not easy. Na thikũ ici njugaga atĩrĩrĩ ngũĩ to atumia maratuĩka affected, ona athuri maratuĩkĩra affected mũno nĩ mĩciĩ. Reason being na hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩanjia kũgĩa na maũndũ maritũ, hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩanjia kũgĩa na maũndũ maritũ, mostly mũno kaingĩ nĩ mũthuri ũkoragwo wambĩtie kũrehe thĩna ũcio, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ atumia rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahika rĩ ũhikaga wothe, wahika wothe, na nĩho ngwenda ngũtarĩrie rĩ nĩ ũrakĩhikia rĩu nĩ ũkũigua ndeto Njeri rĩu ningĩ nĩ ngũĩ aratigire mũthuri akoyane na wene. Nĩ tũtuĩre ndĩrakũhikia. Nĩ ũrahikia. Atumia ũrĩa tũmbĩtwo mũndũ ahikaga wothe, ũkaga na ngoro yaku yothe, no nake mũthuri akũneaga kenyo. Akũnengera kenyo gaka wendo amũneire yothe, akũnengera kenyo gaka mũgagĩikara, na nĩkĩo ũkoraga mũtumia hĩndĩ ĩyo wahika nĩ akoragwo na ũhoro wa gũteng'eria mũthuri, tondũ mũthuri ũcio nĩwe wĩna ngoro ĩyo, nĩwe wakũra nayo, tondũ nĩ amĩneanire yothe. We nawe rĩ ũneire kanini, koguo he maũndũ maingĩ maku ũtanarũgamia, wathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Ona rĩngĩ andũ ndĩrarĩ nao ndiratigana nao, ũratigana nao, no niĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngũneire ngoro yakwa nĩ ũramĩhũrithia nakũu, koguo nganjia kũrũa, nganjia gũteng'erania nawe, wĩkũ ũrarega gũka nĩkĩ, anga ndũkũrĩa ndanoka, ũguo maũndũ mau mothe nĩ atumia. Nake ũrĩa ũrarega kũrĩa no ararĩa kũrĩa rĩ, tondũ we rĩ ena ngoro yake na yaku. Right. Na kũra nacio cierĩ. No anyita. Mwathianga matukũ magĩthiangaga rĩ, mũtumia akagĩa kana, mũkarathimwo na kana ka mbere. Mũthuri ningĩ akwenyũria agakoro kangĩ kani. Endo wa kana ka, nĩ aranjĩria mami witũ, nĩ aranjĩria baba witũ. Ũkaigua ningĩ kawendo nĩ kamata sure. No anyita. Mũkĩgĩa kana gake gatatũ rĩ, mũtumia we nĩ wamenya ũtũraga na ngoro cierĩ. Na we enyũraga o kanini, nĩ akũneire yothe. No wambe ũririkane
mutumia ni atihaga tondu we ni urathi na mbere na maundu maku no urombana na kou no uracererwo no urakena ngoro ĩrĩa yake no ĩtihaga ũguo kĩrĩekaga anjagia kũgĩra ngoro yake anjia kũmĩcoke tondu ni umitihirie muno ni guthithirio ithuke niki akanjia kumicokera kahora nikio ngũria harĩa atĩrĩrĩ mutumia ndaumaga kĩroko kĩmwe kauga ni athi aca riu ni ambagia gucokera ngoro yake kahora maindi hĩndĩ aramĩcokera nawe ni hĩndĩ wanjia kuona anga ni ngoragwo na mũciĩ ni ndatuĩka settled riu anga ciana ni ithatũ anga riu ni ngwanjia guthomithia ni hĩndĩ wanjia gũka mũciĩ riu wanyita ũgĩkinya kuo ni athire igũkinya mũhĩtũkanagĩra ũũ mwetũkanaga bara ũyũ akĩingĩra nake ũyũ akiuma ũkĩrehaga ngoro nake mũtumia ũkaga na cierĩ akagĩra yake na agoka na yaku tondũ nawe nĩ hĩndĩ wenda gũtuĩka rĩu wĩ mũthuri kinyi rĩu nĩ watika tũhiki tũrĩa tũingĩrwo ũrarĩ tu tondũ mbirũ nĩ ciaingĩha ni wathi ũgĩtũrekagia rĩu nĩona ngano atuka tukĩrĩrwo ngano mũnyuire mũno nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ ciana no iraingĩha koguo nĩ wanjia gũtuĩka mũthuri ũrĩa mũtumia endaga kuma kĩambĩrĩria no ũgĩũka gũtuĩka rĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtihangu ũguo agĩraga ngoro yake nawe agakua yaku nawe ũkarehe yaku agakũra nacio nake rĩu mũkambia gũteng'eranĩra ũrĩa aragũteng'eragia nawe ũkanjia kũmũteng'eria ukanjia kũmũteng'eria ũrĩa aragũteng'eragia na nĩkĩo ũiguaga mũthuri ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ haiya nĩkĩ thikũ icio ũtahũragĩra thimũ ona ndũtindanagĩra naniĩ he hĩndĩ wanjũragia nĩkĩ itararĩa rĩu ona ndũtindagĩrĩra nĩ ngoro agĩria na akĩgĩra yaku rĩu we nawe ũramĩci kũũrio ũrĩa woragio nake nĩ anogire akĩhurũka na agĩcokia ngoro yake thayũ-inĩ wanyita koguo rĩ ndenda kwarĩria mũtumia haha ũrĩa ũkũnjĩrĩte na mũthuri ndauga atĩrĩrĩ athuri njĩkĩrie ũhoro ũcio ndauga atĩrĩrĩ athuri nĩ matuĩkaga affected onao tondũ wambe ũririkane hĩndĩ ĩno mũtumia aratiha ngoro hĩndĩ ĩno ũragĩra ngoro yake he matua aratua na mũtumia he matua maingĩ atuaga nĩ atuaga gũthiĩ athiĩ biũ no decide athiĩ na nĩ atuaga gũikara no ndarĩ kuo how gũikara tu we no gũikara tu no nawe we ndigakũria ndirĩ ũndũ ngenda kũmenya waku hatirĩ ũndũ ona ũmwe ngako ona ũmwe nĩ haku no ndĩ handũ harĩkũ ici ciana nĩ ũkũrera rĩu we nawe ũkanjia nyota ya mũtumia ũrĩa warĩ nake kĩambĩrĩria-inĩ woragia wĩkwa kũhũragĩra thimũ nake nĩ ahurũkire rĩu we nĩwe mũhũragĩra ona koguo mũbira nĩ wagarũrũka koguo nawe nĩ wanjia gũtuĩka affected no rĩu inyuĩ thĩna wanyu nĩ inyuĩ kira mũkiraga mũtiaragia nona mũthuri agagĩkiraga na ma stress make no nĩ aramenya nĩ araturwo mũtumia nake aturirwo agĩtiga no ambe ũririkane rĩu mũciĩ ũcio ndũrĩ na thayũ tondũ kuma ũkĩambĩrĩria kĩu tikĩo kĩarĩ kĩoneki kĩanyu no ũcio tiguo warĩ muoroto wanyu ũguo tiguo mũngĩendete no nĩ gwaikarire atĩ nĩ gwaikarire ũguo rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ nĩ athire rĩu we ngũri in your case rĩ how did you cope up with that issue when mũtumia nĩ ahutagio nĩ kĩũndũ kĩu ta shock especially hĩndĩ ũramenya ithuĩ athuri rĩmwe nĩ twĩbanga ũgathiĩ ũkorwo wĩna kamũndũ karakũhoreria ngoro na we gũtirĩ mũndũ ũrakũhoreria ũndũ ũcio nĩ wakũritũhĩire we of course. How did you come through? Wagĩrĩire ũndũ ũcio atĩa? I don't know, ndiramenya ngũputia atĩa ka ũhoro kau. Tondũ ndienda kwaria ũhoro wakwa ũmũthĩ, ndienda twarĩrie ũyũ. Marking scheme nĩwe? Tondũ nĩkĩo Ngai arekire ũgerere maũndũ mau nĩgetha ũencourage andũ aingĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga njĩkaga atĩrĩrĩ na nginya hĩndĩ ndĩrarĩria andũ most of the times ndiendaga mũndũ arũmĩrĩre makinya makwa because tũmbĩtwo differently na grace nĩ very different ũguo rĩ niĩ ingĩra mũtumia haha ta rĩu rĩ he andũ aingĩ manjĩraga atĩ niĩ no nyende kũgĩa ngoro ta yaku no nyende ũhotaga atĩa niĩ mwene niĩ ngũgĩdio ũhotaga atĩa nĩ Ngai na nĩ njũĩ ndana overcome maũndũ maingĩ mũno nginya maritũ ũguo ndiendaga rĩrĩ ndiendaga kwĩra mũndũ ũgwĩka tondũ niĩ njĩra ingĩkwĩra ũrĩa ngũka niĩ tani rĩ ngwĩra atĩ tigana na ũhoro ũcio na ko uri urenda ndangihota gutigana ũhoro ũcio no anyita koguo ri tũngĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ njeriwe wekire atĩa ndakirire ũguo ngĩona atĩrĩrĩ nĩwona niĩ ũhoro ndũkũngia rĩngĩ ndatigana naguo mũndũ ũcio ndangĩhota ũguo rĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ na nĩguo ingĩenda twĩre mwĩroreri haha rĩ tũrarĩria mũtumia thaa ici twĩra mũtumia atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩa gũkora yes no ũndũ ũcio nĩ waigua nĩma na wamenyita riboti na wamenya nĩguo
ũgwĩka atĩa ĩto ndigũkwĩra wĩke tani niĩ tondũ nĩ njũĩ nginya niĩ mwene ndimenyaga hotaga atĩa niĩ mwene ndimenyaga kopaga na maũndũ mangĩ atĩa niĩ ona he mũndũ tũgĩũka nake thaa ici anjĩra niĩ Njeri no nyende ngoro yaku ndamwĩra ona niĩ rĩmwe ndimĩendete ngoro ĩyo nĩ hũthagĩrwo ũru nĩ hinyagĩrĩria mũno but I believe tondũ Ngai nĩendaga kũndũmĩra na njĩra nene nĩ akoragwo oete ngoro yakwa yothe nĩ Ngai wĩkaga nayo ũrĩa arenda nĩ wanyita no ndahota gũkwĩra wĩke ũrĩa niĩ ndĩreka na nginya niĩ mwene ndiũĩ nĩ atĩa nĩ wanyita but at that moment hĩndĩ ĩyo wakorwo nĩ riboti yo mũtumia rĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga mũndũ ikinya rĩa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra kũu rĩ ti kũhũthũ Ngugi witũ it's a process nĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ Ngai nĩ andeithagia nĩ njugaga na kanua tu na ũhoro ũcio ngawĩigua nĩ watuĩka nĩ wanyita but it was not so from the beginning nĩ gũka ndokire ngũrĩte nginya gĩkinya level ĩyo koguo nĩ kwĩra mũndũ oke level ĩno ndĩ nĩ ngũmũraga tondũ ndamũtengeria ndĩraruta ngari ngia namba 2 mĩtwarĩte 7 angĩkorwo nĩ kũrĩ cia 7 it's a process na ihinda rĩrĩa kwĩtĩkĩra rĩ mũndũ no nginya harĩre mũtumia no nginya agirĩke tondũ nĩ ena matarania wa mbere ti gwendaga na tigwo angĩendire mũciĩ wake gĩikare nĩ wanyita no maũndũ nĩ moka maka atĩa no nginya wambe ĩtĩkĩra no wĩtĩkĩre ũkĩrĩraga rĩra niĩ njĩra mũndũ arĩre ugĩrĩria wĩcire maũndũ marĩa mothe ũreciria no harĩ kĩndũ kĩmwe njĩraga mũndũ warĩkia gwĩtĩkĩra rĩ tiga gũtũra hau no tige kũrĩra wĩ stagnant ona ũtige kũrĩra wĩ stagnant ũrĩre ũgĩthiaga na mbere tondũ kĩrĩa gĩtũmaga wone atumia tũgĩtuĩka stagnant na tũgĩtuĩka mũtumia ũcio nĩ ambirie kũhunyũka nĩ ambirie kũhana kaũndũ keho iteciragia nĩ arekereirie ciana nĩ arekereirie mũciĩ gũtirĩ ũndũ areka nĩ mũtharũku hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũngĩ no kũfry arafry nĩ mũtharũku biũ koguo ũkona atĩrĩrĩ mũtumia akinyaga handũ na thĩna umire harĩa mostly umire harĩa athire wothe wanyita ahikire wothe akĩhotha na kila kĩndũ gĩake gĩothe mostly nginya atumia nĩ matigana na career ciao nĩ matiganaga na purpose ciao nĩ matiganaga na maũndũ mothe mũndũ ahike koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno na gĩkoretwo kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wake nĩ kĩhiko kĩrĩkũ na nĩ gĩa crash ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ no ũguo tu koguo acrashanagĩra nakĩo hau nĩho njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũbatiĩ kwanjia gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ kohana ũguo no rĩrĩ no nganguĩte aca wa mbere nĩ kĩngĩgirĩrĩria ndigakue tondũ wakĩanjia gwĩciria maũndũ mau na maũndũ mothe na kĩna kĩrĩa kũrwara nĩ warora nĩ watiga ciana oguo wĩciragia na nĩ njĩraga atumia oguo wĩciragia atĩ ngũikara gũkũ nĩ tondũ wa ciana nĩ ũbatiĩ gwĩciria ingĩkuĩra gũkũ nĩ tondũ wa ciana wanyita ingĩkuĩra gũkũ nĩ ũndũ wa ciana ici wacitigĩra ũ koguo rĩ ona tũtakuga atĩ mũndũ anjie gwĩciria ũhoro wa kwehera rĩ nĩ ũbatiĩ kwanjia gwĩciria ũhoro wa kwĩyaka we mwene rĩngĩ na kwĩyũngania hau warĩ bana na wanjie gwĩka atĩ for example nĩ ũrĩa ndekire ndanjirie kwĩyetha nĩ kwĩyetha atĩrĩrĩ okay nĩguo nĩ gwagĩthiĩ ũguo gwathiĩ na nĩ kũhana ũguo kũhana no rĩrĩ tondũ ndikuĩte rĩ gĩtigũkĩonania Ngai ũrĩa na mũbango wakwa haya niĩ ngĩciarwo Ngugi witũ rĩ ndiarĩ njĩkage ũndũ gũkũ thĩ ndaciarĩtwo tu ohike njoke hurũke aca rĩu hau nĩho mũndũ ambagia kwĩyũria atĩ nĩ atĩ ũngĩ ndarĩ njĩkage tiga kũhika gũtheri tondũ hĩndĩ ĩyo wahikire wothe ũkĩre bana hau kĩhiko kĩu kĩarĩ bana nawe ũkĩre bana anjia kwĩyũngania wa mbere wanjia kuga nĩ gwagĩthiĩ ũguo ndigũkua nĩ tondũ wa ũhoro ũcio kwanjia kwĩyũngania nĩ njĩkũmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũngĩ ningĩka nĩ atĩ ndombĩtwo njĩkage arabu hena thĩna ũngĩ ũkoragwo ho which is it is becoming a very big challenge na nĩ ndĩratũngana challenge ĩyo nene mũno tondũ nĩ ndĩrakĩaria na atumia aingĩ mũno nĩ ĩrakorwo challenge nene atĩrĩrĩ atumia aingĩ rĩ kwanja marika maya maitũ mũndũ hĩndĩ ĩyo mũciĩ rĩ ndarĩ ũndũ akoragwo agĩka na kĩrĩa kĩratũma andũ matũre ũkombo-inĩ na nĩ ũrona biũ kĩhiko hatirĩ nĩ kũrigwo wathiĩ ũkwambĩrĩria ciana iria ireragwo nũ ũkwambĩrĩria ndĩrĩhaga bills na wathuri magĩtuĩka angĩ atĩ warerwo wona wagũtha mũrango ũguo ũmenye kũrĩa ciana irĩrĩaga
niyo rithomithagia niyo rikaga atia mutumia agakorwo ina stigma yani ndaramenya kana ni aume ni arona ni agukwira gukui athie ciana cigwika atia ikoretwo challenge ine na muno na nikio ndirahoya Ngai ateithie foundation ino yakwa kana organization yakwa nigetha riri tukahotaga ku empower atumia tona miario tu tukahota ku empower mutumia ucio ona korwo ndekuma gwake ri ni arira thoko arokaga hau wanyita nigetha at least meciria make mandanduke tondu njira mundu atirire hindi yo ureciria ohoro wake hiko ni arahikaririo ni arabanire ndainukaga ni anyuaga ona nyua haria kambi na hiki ndarehitha andu ni mamenyire itura koguo ndurauma nyumba wanyita koguo ri mutumia uyu angihota gwitikira ikinya ria mbere na acoke atikire agithiaga na mbere ati gwitikira agicokaga na thutha na ti gwitikira ari hau agwiriire ni ambiririe process ya gukinyukia ni process ya gukinyukia tondu njuragia atiriri sorry to say no ndo ni makuagirwo ndanona kinya ratakwa mundu akurirwo ni muthuri na rare housewife ndari ndungi oi ona hatia doi iria yumaga atia doi murume arutaga ku mbeca hatiri undu oi ati no agure nginya gitunguru ndari undu oi no ndirakwira atiriri ngugi no ona akirikia kumbika muthuri ucio mutumia ucio ni ajagia gwiciria ene ciana ngukihagira ndi kana ngithikanirie na baba wao asa ina kuria you are right ni guthika guthika ni kuraga kuraga ni gukua mugukua ogwo ngika hindi yo ri igwe njiraga mutumia ambiriria thaici ambiriria ogwo he mutumia urangenirie muno tukiaria na kiaranjira atiriri aterega gukira kiroko arakarite agithii haria Ciromo akirugama hau mere kirutu ageterera wa muthuri agitwarana nao nginya Rang'ata mwikirorera mwiri makirira na andu aria angi agithi nginya Rang'ata na mundu agikorokio na akigirira ihwa akiuga ni wona we ndaguthika muthuri wake wira wira no wira Ng'ata ni aharuruka na neigirira mahwa no niki nigetha hakiri ciake ciukire auga riu ri ndakwirwo mundu ekaga gwikaga uguo nigetha anene athika murume eni mundu ekaga atia mundu akwirwo ri mundu ambagia atia riu ni hwambiriirie riu ambiriirie hau he ucio ni muritu ose handu kinya wagathikana ni uguthika mundu ona emuoyo ona emuoyo nigetha wambe uhinge meciria mau tondu kiria gitumaga mundu arimo ni guthi na mbere ni kuhithanio wahithanetio na kindu hatari tondu ura ni arikanirie nawe na agithie koguo we wahithanetio ni kindu hatari ithenya ria riri ciana cigwika atia kana ni ngwika atia ngwambiriria ku nduthike mundu na nona hau aja mutumia cia njira atiri nona ni haria ndamuthikiire angona niho ndambirie riu kumutungataga wega tondu anjirie kuona ngona ti uyu uria ndakaragia ni akuire uyu tiwe ona tondu itaramuheaga irio no ke mucerere riu ndi muheaga ni anjia kuhinguka meciria ni anjia gwiciria ni anjia mindset nona ni anjia gukira gatene agathi gikomba anjirie ambirie na magana mau arokire komba na 5 akira tubura uci twa 50-50 akirorio ku gikomba kiu akiumira ogwo tugithira gicokera tungi tondu ni anjia kuga atiriri iriu ciana cia kohoi-ini iria ki na ni aramenya no kwa muthuri nyeroka na mutu no ni munogu ni arenda gwika undu wake ni arenda gwika undu atumia tu thinaga muno ni gukorwo nduri no ndureciria na nduri ndurenda gwika na ni ndakona ni ndari hau haguikara thi na kuiganira wanyita we ni kureherwo riage no nyuage nduri no ndungi but ngoro yaku ndiriho no na nduri ndureciria ubatie gukorwo sure you are right nona nduri ndureciria niki kindu kihinyagiriria nduri ni religion na culture kanitha makuga atia ya ciarire ikoyo-ini teneri agure maithe maitu ri maithe maitu matene maugaga ati horo yigie micii andu aya nao ri magocoka manjie kuga atia nona gacigi makau andu makoragwo thiini wako matiramenya mundu ndarahota guthi ndarahota gucoka yani hena maundu maingi muno mohete mundu ucio na ndarahota guthii tondu arathii kuma agakorana na muthuri wa kanitha athi mweno agakorana na gukawe athi na nyina hau athi na haha akaririkana ni wa ngirudi agicoka na thutha akaririka yani muhiriga we mwene ndairi we hati handu okagira maica we ti waho we ni aya
aikaraga nĩ tondũ waya ti tondũ wake. Exactly. Ndararire hĩndĩ ĩngĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige gũikara maheni Ngugi witũ, nĩ tũtige kũhenania, nĩ tũtige kũhenania twĩ nawe atĩ twĩ sawa na nĩ tũramenya nĩ maheni. Nĩ tũrĩki haha tũthi harĩa nĩ twĩkĩre ingũkũ nĩ tũrĩe nĩ tũnyue nĩ tũkene tũkiuma haha twathiĩ hana, no nĩ ũramenya we wainũka hwainĩ wathiĩ kũrĩra niki tukuhenanagia niki. Okay, ndenda rĩrĩ hena wake up call nyonete cikĩoneka thĩinĩ wa social media allow me hũthĩre maybe ithuĩ tũkĩoneka social media rĩngĩ nĩ ndaumĩra na ndamenyekana. A very good example rĩngĩ mũtumia akwa ndaramenyekana we atũraga hinyĩrĩkĩte kũrĩa we ndarĩ kaũndũ angĩkĩra we nĩ kũmũiga ndĩmũigĩte mũciĩ. Mũtumia ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu rĩ tondũ rĩ ndĩramenya tau ningĩ nĩramenya na nĩ ndĩna kamũndũ handũ mũtumia ta ũcio ũngĩmũtara atĩa? Wanja we ndũngĩaga. Rĩu rĩ handũ hau Ngugi witũ rĩ hena advantage na disadvantage cia rĩrĩ. Mũtumia ũcio nake rĩ onakorwo ta rĩu kũrĩ andũ ta rĩu niĩ rĩ hĩndĩ twambirie kũina rĩ twambirie kũina hamwe wanyita koguo niĩ ndakũrire ngĩmenyekaga twakũrire ngĩmenyekaga. We ndũrehaga mũtumia waku haha ũkauga nĩ mũtumia waku nĩ ona rĩu nĩwe weka interview mũthĩ koguo ti andũ aingĩ mamwe. Ũguo rĩ ũhoro wa kũmenyekana kwaga we disadvantage na advantage wanyita tondũ he maũndũ maingĩ mũno wĩkoraga thĩinĩ wamo kana ũgekora nĩ ũhũrithirie mũtumia waku mbara ingĩ itagũbatie kũmũhũrithia ũtakũbatie kũmũhũrithia wanyita na nĩ tuonete ũguo ona recent kũrĩ na tũkĩci tũrarĩ kuo tũkaigua mũndũ mũtumia waku nona huĩti rĩu no amũrehe limelight-inĩ na ndegũbatie. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ wĩ nyũmba rĩ wa Ngugi rĩ na wa Ngugi ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ rĩ nĩ atige gũikara rungu rwa rĩtwa rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ we ithe wa Karanja na nĩ kũrĩ we yaani ũhoro waku nĩ kũrĩ ithe wa Karanja na nĩ kũrĩ Ngugi wa Mũrĩoco. Those are two different people. Yeah. Koguo rĩ mũtumia ũyũ rĩ nake ithe wa Karanja rĩ nĩ amenye ũrĩa kũikara na nyina wa Karanja hatarĩ wa Mũrĩo wanyita tondũ wa nyina wa Karanja aingĩra wa Mũrĩo-inĩ ũmũrehere limelight-inĩ na wa mbere tio purpose yake gũkũ thĩ we ndokĩte kwaragia haha ena maũndũ make ena career yake ena vision yake ena dreams ciake na future yake nĩ arũmĩrĩre karaini kau nĩ atige kũingĩrĩra haha tondũ agũka haha aingĩre raini-inĩ yaku na nĩ ekũhatĩrwo ho na nĩ egũtihangio na tara mũthenya mokĩrĩte akorwo akĩdiscuss na cyber bullying iria ikoragwo gũkũ na we ndahota kũrumana ta ithuĩ twetagĩra mũndũ atũrume tũkũrume ĩra ndigũkũruma wega wakwa nĩ itamenyaga ithuĩ tũtiendaga ithuĩ ndũgũtũreherera ithuĩ tũkorwo tũikarĩte ũguo tarĩu twĩna irumi ta 300 cia kũrekereria niĩ ndũkaigua ngũrumĩte ndũkaigua njoketie na ti kũrega ndimenyaga niĩ Ngugi mao ndimenyaga na nĩ njiguagĩra andũ arĩa manjambagia tha nginya nĩ ndĩmaiguagĩra nĩ maramenya niĩ ndiũĩ rĩu no tũgerera story ekirwo mĩaka 5 nĩ ũhoro ũcio warĩ wakwa niĩ ndimenyaga koguo rĩ na kũgeria kũgitĩra ngoro yakwa na kũremwo nĩ kwenjera maũndũ ta rĩu kugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ we wĩ mũthuri rĩ ona wetĩkĩra tarũ mostly tuge atĩrĩrĩ mũtumia waku he wĩra arutaga na nĩ akiumagaraga ta atumia arĩa angĩ no nake nĩ harĩ ũngĩ ũtaumagaraga nĩ kwanja ta ũcio wĩ nyũmba tarĩ ta ũcio wĩ nyũmba ũtekagwo ũyũ wĩ nyũmba rĩ nĩ atige gũikara hau nĩ atige gweterera kũreherwo atĩ tondũ Ngugi nĩ agũthiĩ kũrĩa gwa show noke na mbia aca atumia tigai gũikara nyũmba ũkorwo nĩ ũgĩte twana ũkarĩkia onakorwo nĩ ũragĩte kangĩ mĩeri ĩigana ona ĩgĩthiĩ ona arĩa me wabici nĩ matigaga mwana tiga gũikara nyũmba insist na wathuri metĩkĩre tondũ ona inyuĩ mũtirĩega nĩ hakinyaga handũ kaigua rĩu niĩ no nyende kũruta wĩra no mũthuri ũcio ndangĩtĩkĩra nĩkĩ kĩgiragia itaja nĩkĩ kĩgiragia mũrekete no rĩngĩ ndwenda akiumĩre amenye maũndũ marĩa wĩkaga ndũkĩmũrorie na njĩra ĩngĩ mũtige gũthiĩ na njĩra ĩmwe nĩkĩahurũke kũu ndĩrakĩmũtwarĩra irio no ndũramũteithia na athuri mwĩtĩkĩre ndũrateithia mũtumia ũcio rona hanini athuri ĩtĩkĩrai atumia marute wĩra tondũ hĩndĩ ũndũ nĩ ũkaga tera mũtumia ũcio assume that man is dead ta imagine nĩ akua na ndũĩ nginya kũgũra gĩtũngũrũ tiga gwĩtĩkĩra gũikara nyũmba tũtige gũikara nyũmba ĩtĩkĩra aria na mũthuri ũcio kwanja hĩndĩ ĩno mwahikania na hau nĩho atumia maritagĩra
hindi no mwahikania kwanja werwo ni baby na ndenda ndũgacoke kũruta wĩra nĩ ũranoga ũkaigua wendetwo reke ngwĩre thĩna waku wambĩrĩria hau hena kĩndũ ũrahithwo ndũkamenya we nĩ wathira ona kũu ũrarokaga tiga gũcoka kũrokaga baby thĩna waku wambia hau destiny yaku tokiko nĩ wathira you are finished ũhoro waku wathirĩra hau tondũ hau rĩu nĩho warekeria purpose yaku nĩho warekeria destiny yaku wĩna maica maku tondũ njũraga atĩrĩrĩ ngũgĩ ti andũ othe ahiku ĩgĩkorwo atĩ tũtũraga gũkũ nĩ kũhika ti andũ othe ahiku niĩ rĩu ndĩ mũhiku thaa ici ndĩratũra rĩu we wĩ single rĩu no nginya wathire nĩ ũrenda mũndũ It's not funny but you know tũgũgĩka atĩa tũtiĩkua rĩu rĩ ndũngĩhota gũtuĩka atĩ ũgũtũrĩra kĩhiko thondũ ũngĩ wa gwĩka tondũ hĩndĩ ĩno wona atĩ mũndũ ũcio nĩ akũra na nĩ athiĩ ũririkane nĩ maica make aratwarithia nawe nĩ athiĩ gũkena na niĩ ndirĩ ndaigua mũtumia ahikĩte ũgatuĩka mũthuri atiga wĩra aikarage nyũmba mũtumia nĩ wĩraga batige rĩu we atumia mabati kwĩnyihia nĩ njugaga hau nĩho watigĩra gũtũra wanjagia gũikara maica make ũkanjia kũmũikaria atũre na tondũ nĩ aratũra rĩ ũririkane harĩa twambĩrĩirie tauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo anjia gũtũra ũguo athira ngoro yaku ũguo nĩ akũmĩhũrithangia ithũke wĩ nyũmba ũmwetereire but let me tell you ũgĩkorwo wĩ mbica ciaku na gũkũ na maũndũ maku ũrĩciria ũhoro wa mũndũ ndũngĩciria tondũ nawe wĩna maũndũ maragũtindĩka ona ũrakinya nyũmba ũkauria na gĩkorwo nĩ agũceracererwo narĩ ngoro ndeka no nĩ tondũ wĩ busy we na ndũramwetera ũgathiĩ tũra ũgakomaga tondũ rũciũ ũrokĩra tene ũgakora atĩrĩrĩ mathĩna mangĩ ma meciria atumia makoragwo namo rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo me idle na warora mũthuri ũkona we no arathiĩ na mbere rĩu ũrĩmboekaga tondũ ũrenda oke hwainĩ tũhũre story ũnogete tarĩ watinda haha ũthiĩ na gũkwanga kũ ũcoke ũthiĩ ũkĩinũka rĩ ũhana mũrigo nake na nĩ ndatinda haha nawe watinda relaxete ndarigwo rĩ ũkarĩ twarie ũgĩũka rĩ wĩ mũnogu no toro rĩu ona ndũtindanagĩra na niĩ ona ũrĩa twaragia we nĩwe wĩ idle mũtumia nĩwe ũtarĩ na ũndũ ũreka na nĩwe ũtaratũra mũndũ ũcio nĩ gũtũra aratũra so reke twambĩrĩrie harĩa reke haha tũrakĩra mũciĩ rĩ tũgĩthiaga na mbere nĩtũkũranie nĩtwambate hamwe mũtumia wake up call nĩ ũkĩra reke tũtũrane hamwe we ona igathaga kũhau nja ũkonaga handũ ha gũtinda aria na mũthuri ũcio twana no tũrakũra hĩndĩ mũragĩa nĩ hĩndĩ mũrakĩrera rĩu nĩ hĩndĩ mũrarera ithuĩ twakĩrĩkirie rĩu nĩwona hĩndĩ ũrarera twana tũu rĩ reka mũtumia ũcio busy tiga kũreka ikare nyũmba tondũ rĩrĩ ona ũtagũkua nĩ athiaga ũgeni mũtumia ũcio rĩ kotangĩiguĩra ciana ciaku tha ona ũgĩtige kũiguĩra mũtumia ũiguĩra ciana icio wĩũria atĩrĩ niĩ ingĩkorwo itarĩ ho rĩ ciana ici ciakwa ingĩka atĩa nĩwona mũtumia ũyũ nĩ atĩa angĩka wa kũrũgamia mũciĩ ũyũ bati mũempower mũkĩrie athuri nĩtũkĩrie atumia tiga kũreka ikare hau nyũmba na arĩa mena careers nĩ marekwo marute wĩra mũndũ tarĩu mostly tarĩu njugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa mwanacemania nĩ hinya mũno kĩmera gĩkĩ tũrĩ gũkorwo atĩ mũndũ akorirwo kwao ahorerete hau njoũ rĩu agĩkĩrwo nĩ arenda kũhikio watũngania na mũtumia ũcio shughuli-inĩ ciake mwatũngania mũndũ shughuli-inĩ ciake ũkiuma thoko nake taũni mwacemanirie kũndũ mwarĩ wacoka woya mũndũ ũcio warĩ kũndũ wekaga maũndũ make wokĩraga kĩroko agathiĩ kebarũa wamũtwara wamũiga nyũmba hau nĩho wamũragĩra hau nĩho woraga kĩoneki gĩake hau nĩho mũtumia waga nginya rũciũ rwa ciana ciaku tondũ mũtumia ũcio ndangĩhota kũhe nginya ciana irio ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na athuri especially agĩkũyũ-inĩ gĩkĩ gitũ nĩ magũbatara mamenye kũiga mũtumia nyũmba nĩ kũnina nginya ciana ciake. I think this is a wake up call. Can we tuduge marking scheme no weri how did you pick up the broken pieces no kiambĩrĩria we ukiona let me kende ukire tondũ situation ni most of the people rim andũ ingĩ mũno mangĩringwo nĩ situation rim handũ ha maraizi ri nĩ kũmanina we wa decide nĩ tondũ wa rĩrĩ wakorwo nduma no ndũngĩ tiga ũguo rĩu ngĩkorwo tunaga thimũ kamwe ũguo kaharaganĩri we he ũndũ wekaga Njeri ati ũndũ ndekaga ona warĩ wacio ũratara gũthiaga kwendia nyĩmbo tũrakĩrũra tũkĩendagia CD aini ndĩkĩrĩ na maica mangĩ na hau niho ndĩrauga atĩ mũndũ tiga kũingĩra raini ya mũndũ nĩkĩ athiĩ na raini yake nawe ũthiĩ na raini yaku mwatũngana hwainĩ na nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ wa kwĩyaga ndũmenyaga atumia aingĩ matimenyaga mabati gũkorwo magĩka atĩa
na hau hakoyaga niho haribanagiria mundu na noho ndaribanagia tondu nani ndiamenyaga bati ukorwo ngika atia no anyita we ndwe yui ni ndie yui na ndakwira namba nene ngugi ya andu aria matie atumia matie yui atumia ni twerigirwo fifi ndumenyaga ona thaa ici njui hari mundu koigwo guo amakeuria ina tithero ni ndikaga atia what do I do niki wikaga guku thiri wikaga atia tauga nduri muhiku nduri ciana ukiri uguo yuri niki njikaga eno aingi matioi they don't even have a career matina dream achezaga tigo kupampa muthuri uyu na rigira mupampa na kamundu kangi ekurira na gutengerania nake I mean utiri undu ungi niwe athire ku ni acokire ni okire ni athire ni ikarire we wira waku ni uhitaga uyu niguo wira waku ni wakuhita mundu na mundu tai na bata nawe nikio athire ukaga riu wira wa kuruta tondu nduma no ndungi wira waku wa kumutengeri and the reason why ndaugire atiri handu njirika kwaria atho tukuguta tikundura maundu-ini mau nikio njugaga atiriri nikio ndaingiri into depression kihiko giakwa giathira na ngianjia kunyuaga makiria no we niki tondu ndiuma no ndungi uria nguhitaga thire wira wa thira no ta kubutwo wira ne kubutwo wira na nikio urona atumia makirwarira nyumba tondu ndari ndungi ni akiria agutengeretie ni gitire ho riu o ni atengerirwo ni agie kunyiteka aka pull back purpose yake ni yathira mundu ucio ni akua riu tiga tutawa twa pressure na twa sukari na gutunguhira nyumba ndari ndungi areka wanyita akirete kubura uguo etereire hindi rio agoka ningianjia kumutengeria ndari no ndugetumia ini tukire oguo urauga atumia ini tukire wake up this is a wake up call atumia ni tukire athuri tikirai kwaga kuiga atumia nyumba eke uguo urakura kurania nake abatania nake tondu reke ngwire tiga ni kuyungania ni nguge ni ingiakuire na atumia twetikire riri kuragia Ngai maita maingi Ngai muno ni njika campaign ya Ngai muno ona ngethi Facebook kuria kwa Facebook page yakwa gutire kindu kingi ku njika campaign ya Ngai tondu ni njui Ngai niwe kiambiriria na kirikiro kia maundu mothe no na thaa ici mundu ni aroria atiriri ngugi mutumia uyu tondu njui ni areoria ngumenya atia uria bati gukorwo ngika kana bati kwambiriria ikinya ririko ni atia gwika nigetha ndige gukorwo tu ndio mutumia muhiku tu tondu ucio niguo wira uria atumia ingi maruta ukimwira athira ngata athikane ucoke uke ni ukumenya otari wakwirwo ni muthuri ndungimenya we ko ndarikane hena kanitha-ini gwitu kwina gikundi gitagwo gia single mothers ni kiriga gwitwo Kiine mutumia umwe akiumira nena muthuri yoro wake gukiuria atiri aurio niki ucio wakwa ni takuire ndinde wa gikundi giki you know sometimes uguo ni kwenda atiriri kwina atumia me thiini wa kihiko no athuri ni makuire tene kana matige na agithie kundu kungi we nawe uturaga uriragira hau kaburi-ini no nginya ukire kaburi-ini kau na kaburi no ni irathie tondu ragi gukorwo hwaini nduko ima na gacoka hwaini uguo ndikani imagine uri andu mariraga muthenya wa mathiko mwathi kuona mwiri mukarira hari ima-ini giikurukio mukarira mau ni maithori maria maratura na atumia maturaga moshari kaburi-ini moshari mukona mwiri ukarira kiroko thaa mugwanja ukahora horera tondu ni hindi kurahunjio ningi mwatwa guthiri maini ukarira uguo niguo atumia maturaga tondu maturaga na cimba nyumba thiini wa ngoro yake ni mundu ucio ni akuire mundu ucio ndari na mwihoko nake na aturaga ariraga ndari no ndu ngire wiru ngiarutaga ni kurira mundu ni abati kuyuria atiriri ni heaga andu ka hint ngera andu atiriri uguo reyuria abati gukorwo gika atiri gutire mundu utombetwe kage undu guku thi ngugi witu ati mundu utombetwe kage undu ni hari kindu the inner you na kiria kingituma umenye the inner you your spirit nere kindu epasivaga no wiguaga ni he undu uria wika ukaigua wi mukenu he undu uria wiguaga ni ureka ona nduregumira wanyita taru ni uka guikara haha thi he mundu ngirehe ka kamera-ini age wakuga tauri atukire haha ora njukire haha mbere yaku gutondindaga guku tondu wina maundu ngi ora ndio uyu turekira maika tukoige wengi ha you know he mundu ngirehe haha handoke o uria arathi haria uka gwikira maiki atinde akihuma haha ndaramenya ni ati abati nona mundu ni iguaga thiini wake na thiini waku ri no nginya witikirie Ngai
akorwo muingi muno thiini waku no na watumia matietikagiria Ngai eko mu thiini wake tondu maturaga macakaya na mathiko matwararia uhoro wamo koguo ri Ngai nake ni athuire mundu munegeni Ngai ni athuire mundu taraiganira koguo hindi yo watindika Ngai na maundu mau ugitura nduma-ini iyo tondu Ngai ni uteithagia mundu ngugi kumenya akumbeire ki na no nginya wanjie kuria wanyumbite njikage atia ni undu uriku ucio wikaga ugacanjamuka tau ni heaga na example ngauga atiriri ene njui bati ukorwo tungitungata andu just like that nini njui bati ukorwo ngitungata ni ona ingigeria gwitua na ni njuaga ona he handu hangi ndiraugire ni ndire mundu wa biacara ni wandiga haha te unjire ati ngwenderia indo ici ni mbuya igona haha ni mundu anga Nabe ugatengera ni na ndigirikaga ni ngwendagia nguthi kuhonokania na hau no anyita koguo mundu ni amenyaga ndakwira ngugi ungithikiriria thiini wa ngoro yaku thiini ambia kwiririkana uririkane atiriri henda hau ndarugire atiriri ririkana kairitu kau hau mutanacemania na muthuri ucio ri tacokera kairitu kau niki kendaga gwika ni ati ugo wekaga wakena niki wendaga guthomera wekaga wagerete karaini kariku hau niho mundu acokagira ukanjie kumenya kuguo ni ndi mundu wa biacara ni ndamenyaga kuma tene ndari mundu wa kwaria ndari mundu wa guteithania ona gwitu ni kwoyo no ndeihoria ciana kuu ndiciheirio citu ciothe kana kuma na ingi kana gutire kiu gikuoneke turambaturire rucio ni rukeririra no anyita o kuria ndathiaga gutua gwitu na nganjia kuheana indo cia kuu uguo kwa ngukite kwanyu no nginya ndiheana kindu anyita ni wandu matigutinda ha magithina na mwinaci ni ni nguciheana tutigwo tugicira nawe no reke twambe tuteithie ki uguo ri ni hari kaundu mundu aiguaga na thiini wa ngoro yaku thiini wa mundu ucio wina thiini ni oi mundu ucio ni oi thikiriria mundu ucio wana ni uwi kire Ngai akumbire maundu maria maturigiceirie matirekaga mundu ucio anari aimire ni maundu maya maturigiceirie mathiko mayo turaga mathiko maya makiroko na hwaini ne kiroko na hwaini kiroko andu maroka mocari muthenya magahorera hwaini magathikana mocari kiroko muthenya hwaini magathikana iyo gathikiriria mundu ucio ri koguo mundu ucio niwe gukwira we ureyuria ubatie kumenya atia na reke ngwire ngugi witu no na hindi ria wanjia guikara purpose yaku ikalaini na uria Ngai endaga ona tu maundu twanjia mirango yambagia you are my witness mirango yambagia kuhinguka ona ndo strainaga ni kire tumaga andu ma strain ni kugera njira ria tario andu maguaga atiriri ati mundu no urigu mundu akiuga ati Ngai ni andiganire ti Ngai wa gutiganire wehirie raini-ini yake ungicoka raini-ini ya Ngai na purpose-ini yake maundu mathia makihinguka tondu ni hindi uragera ni hindi uratura kuringana na uria Ngai endaga wambe weherie kuhika tu to kuika no maundu mama o tora wathire thukuru no kiuma it's part of life githomaga asa ndathi gutumithia uniform ingi ndi ndarikia cukuru asa graduate no nginya umeho kuhika ni part ya maundu matwikaga no ni hari kindu kingi gitagwo papa na kihiko no ke kurika tondu na subject ndwahetukaga ciothe kwina indo cia gwaga there are men who think that you are inciting their women kumera muime meke kaundu tondu kwina andu megwitirira bairi saidi wambia kumahingura maitho no eneki tondu ndingienda andu makuire nyumba na ni wa mbere na ndigwaga mundu aume gwake no let me tell you kiria gitumaga muthuri umuthiane na mutumia ucio ni gukorwo onake empty na thuri matikona capacity ya gukua atumia ndiwe no augire weria atumia thuri makona capacity matire koguo nginya wewe muthuri it is in your nature ona ndui athuri ni maboeka ni mundu wikarite ati wikara hau no ningi akaboeka ni wacoka ukamukora we ndukauma nyumba ndukaneke ati wacoka ukamukora na secretary wake aenda kaire tu kaukara hanga hakoku kararuta wira negathiaga kana gukoka niki kiukira mutunganaga na kuhwaini atanoka gwaku niki kiukira mugucia hari mundu urutaga wira no kaigwa nginya githikiria tari boy arena guku Mombatha na arana aroka na ngaki aragira ngari na arendia ona muiritu wa ng'ania ri agithire haha wonda ragaroka na ngura ni uyo twendagiria kuria wabici no muthuri ucio ndangĩcia mutumia onake no atuike kindu uyu wa mbui areka wanyita koguo ri ndira insect atumia nigetha maume kwao ndirenda kwaria horo wa atumia mareko marute wira nigetha nginya we muthuri ukenda kiu urona tondu ni hinya muno muthuri fiu tondu mumbana ndungitiga mutumia waku tari undu wikaga ukombe ungi utari undu wikaga asa ni hinya ubaga ungiureka undu ubaga ucio muthiaga nake thabari twathie na gukonga twathi kuona migunda twathiaga acio nio mwendaga mwaga kugira acio me nyumba niki ukiuge ati mutumia wakwa no guikara hau ndathire ningi kuoya ungi wikaraga hau thondeka ucio atuike ucio urona na hau
koguo ri athuri maugaga ati ndira insight atumia no ndira monia njira njuru ndira monia gutuika kiria we muthuri ona ungienda tondu gutire kindu kiuru na gutire kindu kinogagia athuri matire capacity no atumia twithaniki twitha tondu ni turi nyondo na ni turi nyungu ya mwana koguo ni turi tha cia gukua muoyo cia kuhimbiria na nikionaga muthuri nya maramaraga agathie miaka 10 kana 20 ningi oka mutumia kama ine sawa tu akamuoya na akamoko matheri akamuoya ni turi tha cia ciana ni turi wendo turi rugari wa nyungu ya mwana ni turi rugari ucio no inywe mutire ithuĩ nĩ bia no mbegũ kũheana nikio gutiga mutumia hau akiri na ndona tari undu no thie wethe mĩingĩ ingĩ no wage guka ndramya kana nĩ thine kaniria ku ona ndui no horo ucio na niguo mumbitwo mutire no guo koguo ri nĩ muhiũhaga kunoga kwa njũrigaga ũyũ ekagwo atĩ ahihinyagwo hakire urarira ekagwo mutire you don't have that capacity mutina capacity yo no anyita koguo ri nikio muonaga ona mwatuhitiria mwoka mukiriraga riu ningi tukamurĩrithia ine sawa ndagokokiriraga na niwe mwihia yeah very right riu ningi kurĩrithia ni sawa tiga kuria ngakuhura maithori na niwe ukuhiteirio no we ni undigaga ngiri na ndimaidi na ndinohoro na capacity mutumbito muri aguo koguo the same case nduri na capacity ya gukua mundu aido utani na kuria thiete unconsciously mutihotaga na nikiona ona tugithima gongona-ini handu atuthi na atumia itu tuthia na turendi eni ikarite hau uguo ikarite hau ukona kamundu kau ni kahiuka na gakurehera irio na kena nginya na nigakuwi we na nikoe muthuri uyu biu niwe ni anyua mai niwe ni anyua kajuici na arafu ri ke busy hari hindi gari kwira ni turacererwo ukaigua sanja mukete moya ugukaria kundu ga guthia kairitu gaka ni ngugeraga wabici asa hindo ngwititio ni ngwititio mabendi citina guku ni atumia angi na guku reke nyambe ndore uguo niguo mwendaga na kaingiaga ni kengure gakorwo ge sharp ri tondu nikoe nginya ndoiruka kwambuka guakwira ndoinuke ati we gucererwo thiku igiri tathie kwinjira oria tathie kwinjira tona korwo karetha thayo ona gakire bizo no gikanogiri no nawe wi haria nyumba nduri no ndureka nduri ndu wiciragia uikarite hau athuri matire capacity ya gukua kindu kiu I think every woman ni abati kurera show ino no nginya ukorwo wina undu ureka na inyuĩ athuri mwitikira tondu na mutimenya akiria kia muboire hari mutumia ucio ni tondu ndari undu ekaga nikio boekaga no riko na ngithamba umire ni ukumwiriria hindi ingi eni fiu no reke ngwira athuri hari athuri ingi maugaga atiriri mutumia ucio umagara ni akwendwo ni agocogothwo let me tell you mutumia we busy mutumia utari na mundu marakugia utire mutumia umbikaga ugakona mutumia wombu na akora uguo he kindu kimutindikite muno he undu mutindikite fiu na ngituirio na gitumi mutumia uguo aumagara ati ukire kiroko gutire kindu agite ni umuhete thayo ni umugire kawira ena ciana gutie ntu mutumia ndungimuhutia ni maheni ni gutire mutumia uguthii uguo na kuu hena kindu kimutindikite na ndathiaga na ihenya ngurire athia kahora athia kahora agathia kahora agakinya rimwe agacoka kara kenyonekana ni aracenjia agakinya mere kenyonekana ni aracenjia agakinya matatu kenjokenya mutumia athia agicokaga o akiheanaga kanya reke ndimuheni kanya kage tondu ni turitha ni turi kuhimbiria no anyita koguo ri athuri tigai kuga ati mutumia wa muigira wira ati ni aguthie kumbona kuu mutumia muiganiru ndombakaga na wakumbwo ona hindi no indo tiwe gukiumbika tondu ndegugithii na agicoke eni ona kireguo reke ndimuhe thirie gia athuri no wona mutiga nyumba na hindi mathukire matuike idici athiaga na agacoka athia na agacoka acio riu ni hindi mathukire tondu mutumia ariga ingikuire haha ni agwitirwo kanyama hau athiere na acoke itha irio ukiendaga gukinya wendaga kinya nyumba ni agukinya no umane ati mutumia ucio ni thayo atari naguo korwo ni we ukumwitite kana he handu akurokaga gutire mutumia wina thayo ngoro igakira umbikaga good riu ri we kumwaingira purpose ni yaku maundu makoretwo mahana ai ni kuria kawa githaka wi urona ati mutiuke na guku we ukindora ri for the sake of my viewers let me not comment and tondu wathuire citora cinjetereire njuge undu ati wari tondu gutire kindu kiega reke ngwire ta gukorwo wa mbere ukirive purpose yaku eno we kuikara purpose yaku ona tibia
ona ti maundu manene ni kuri thayo ukoragwo thiini wa gutura kiria Ngai atenda guture guku thi ni kuri thayo thiini wa uhoro ucio oguo ri ukihinde uratura purpose yaku ri hindi ureka uria Ngai abangite wikage ri utimakanagia maundu maria mangi makurigiceirie no nda no manjuragia atiri njeri ino guthakara urathakara mutumia uyu ri niki utari na stress nikiutarathinika we busy mere we busy Ero taru no ndoka haha nginya ria tuka nao maroka makini kingame ni maundu maria ndinamo ndira ngwambirira uriku ni uriku itagwika anga gwika we busy wina maundu makureka no urameka atiriri ngugi witu ukialign no ria Ngai endaga wiki koguo ndu ucio ri wina riri wina thayo wina gikeno kana wina mbia kana nduri hena riri winaguo tondu riu hindi niguo na no ureka undu wa gucenjia society no ureka kundu wa gucenjia society no atiga wahutia ngoro ya mundu no atiga wahutia muture wa mundu hau no atiga wathondeka hau no atiga ngukutariria atia gutire kindu kiega ta gutura purpose iria Ngai akurehete guku thi uture koguo ri no nyende kuga atiriri mundu hindi ambia gutura purpose kijoke haha thutha hanini ha muthuri ndimwire atiriri tondu ndiramenya thuri ndekona maranjukirira muno ati ni ndirauga matigwo muthuri mutumia waku anjia gutura purpose yake nduri wona kindu githaka ugu agugukenia akenie ciana akuhe thayo we tondu wa mbere gutiri maundu maramuthumbura na njugaga atiri mutumia niwe githima kia mucii nitori haria nja haku hangenjo githima na ni hamunyuaga mai ndakwira mai mau mangigia thumu nginya we muthuri kinya ciana nginya ng'ombe ku nginya nyau ku ni mwathira na mutumia niwe githima kia mucii koguo ri hindi githima kiu gikiega na kirauma mai matheru inyuothe mwina thayo mwina gikeno na mwi healthy gutiri bara cikauma naku to mutumia ni arwaga ni tondu wa mucii wake ni arwaga na maruini ni arwaga na ugi kubanga maundu ena thayo na ngigia na thayo na ki ku live purpose yake na ku live purpose yake ni gwika atia to guciara na gwikara nyumba ni arekwo andanduke ni arekwo magare ni orio wendaga gwika atia ni ateigi kuiga ni raini iri kora igwo ngienda kuhitukira wanyita so ukonjuritie ndiraigua atia ndiraigua wega na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wira-ini uria ngoretwo ngirita wa community ni urangenia muno because from the beginning I was born to do that. Yeah. You have wasted a lot of time without discovering yourself. Sure. But I thank God. Ati danareka riri, danareka uthie kaburi-ini, utari ura discover who you are. Niki njugaga atiriri, na ni ngwenda kwaria haha, ni gituge njikori horo ni horo wina mwaramano munene muno. Njugaga atiriri, whatever happens in one's life, okay, let me say me, in my life, I always believe it is divine. So I believe that I have not wasted any years or any time. Ni Ngai uraharagiria nigetha nduike giki nduikite, and I will encourage someone here. Ogwo raigwa to waste the time. Ogwo raigwa tahe mahinda maku maroria maingi muno. Tondu atumia ni turi gwicokia arandereire mahinda makwa miaka iyo yothe twatura nake twambirie turi thi riu tone ni akindera mahinda ici ni ciana aca gutire mahinda maku morite. Just take that thing positively and believe it was divine. No amakanie Ngai nderete andu inegene. Ai. On in fact watu madecire uguo niguo ndireciiragia yesterday muthenya wa ira wothe ndatindie ngiciragia ati Ngai ni athuire the people that who mama are not. If you want to keep God away from your life, mama na kiu gituragia atumia wothe turarenia atumia kiu gituragia atumia kunegena akire augire athire acokire Ngai wandiganirie niki na gwikira he handu ndirarire ndauga atiriri atumia ni twikiraga ngoma maundu-ini maingi muno o ni wira wa ngoma o ni wira wa mucukani ciana ciakwa ni wira wa ngoma ni wira wa ngoma tiga kuheaga ngoma kanya prominence one ni takiri urakigatho na tugirio mutire mukimwina meria mugikira na andu ni matigane na ngoma ndigure mundu akiuga cogu amutigire hau guka guokire hau aguna amutigire hau we uretirio gutwara ngoma ku kumutwara ri mutigane nake ndurekikara maica make nawe ikara maica maku kanya kaudira wire atiriri tuheage Ngai no ukoretwo kiuga ni ngoma uguo andu mauga ni ngoma ta kuma tha iciri tambia kuga uyu ni wira wa Ngai wanengera Ngai giti kiu mareke ngwire no agutereba no kiria twikaga hindi yo kwagea na challenge uyu ni wira wa ngoma agatineka ukagea na kangi uyu ni wira wa ngoma ni ngoma uri kuma waingĩrie muthuri wakwa ukahe kazini yake gati
ngoma akagucĩria nginya cũcũ wao tuti magakinya gwaku ki akĩrĩa wamaheire agatiga wathiĩ kaburi agatiga wathiĩ kaburi ngoma ũyũ tondũ o kaũndũ ũũ nĩ wĩra wa ngoma tauga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe na wĩtĩkie tondũ niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie everything that happens to in my life it is divine koguo niĩ ona ũngĩngũtha ona ũndeme ũtinie guoko gũkũ he thengio Ngai tondũ no kũingĩoneka magũrũ merĩ gĩtĩ kĩu kĩa mbere nengeraga Ngai ũguo wanengera Ngai niwe woyaga kĩbara kĩu nĩ akũmenya kũrĩa mũkumĩrĩra na nĩ akũmenya challenge ĩyo gũtwara ha nginya ha na nĩ akũmenya nĩ atĩa kwendaga gũkũruta nĩ agũkũruta nĩ agũkũmba nĩ agũgũthondeka tondũ rĩngĩ wĩkagĩra ngoma na nĩ Ngai ũkwendaga gũgũthondeka ũkamwĩkĩra na inegene ũgekĩra ngoma ũkanegena nginya Ngai akehera nake Ngai agakweherera akaigua atĩ rĩu nĩwe ngũkaga kũmba o hĩndĩ ĩyo wahorogania ta ũrĩa maandĩko maugaga atĩ ũkaharagania nyũngũ ĩyo ũkamĩũmba rĩngĩ rĩ o hĩndĩ ya haragana rĩ ũgekĩra ngoma hau ngoma gagĩtigwa gĩkĩũmba tondũ nĩwe wahe na mĩario ya kanua gaitũ ĩhinya mũno kĩrĩa wĩtĩkĩtie na kĩrĩa wĩciragia na meciria maku kĩhinya mũingĩ biũ koguo immediately wekĩra ngoma hau kĩu Ngai ekwendaga kũmba nyũngũ ekwendaga gũthondeka rĩngĩ tondũ nĩma nĩ ya crash na nĩ yakua na hau nĩho mũndũ aiguagĩra ruo hĩndĩ ĩyo warekanio mu hau nĩho ruo rwambagĩrĩria tondũ nĩ watuĩka broken woyaga gati ukanengera ngoma ukamwira ukirute wira waku uyu ni wira wa ngoma uyu ni wira wa ngoma nake akoya agukuhiuria gicandi akomba kiria arenda akomba kangi akombora no kurugire uyu ni Ngai ni thengio ona akoni nda break thengio Ngai tone njwe hena kindu urenda kuthoma utabotu andu kimona maratu hena muiritu nake ahenio ni mwanake agitigwo na kana na mwanake ucio agithie na mbere ringi nginya ni athire ngafu na kana ringi Kenya na ruta muiritu tucio ngimwira one wira wa hinya wa Ngai akona hinya wa Ngai na riri na yuwa mundu atige kurira mathina tondu mostly oiguaga andũ arĩa mathiĩte na kũu mũndũ athire nĩ tondũ wa kũra tondũ ũrĩa kwahanaga ndatigire ciana nĩ mahũragĩra thimũ ndatigire ciana mami witũ ngĩthiĩ rĩu mami wao no aramuonia rũkũngũ ũrĩa monetio koguo rĩ ũgakora atĩrĩrĩ Ngũgĩ witũ ti kũhona honire ruo rũrĩa arĩ naruo ngoro athire naruo tondũ ngĩũragia mũndũ atĩrĩrĩ niki giatũmire uthi nĩ gũtihangio ngoro nĩ anjĩkĩte maũndũ moru mũno ngoro yo nĩ watigire wathirio no yagĩtihangio wathirio ro nayo ũguo athirio nayo agĩthiĩ na ruo rwake wanyita na nĩkĩo njugaga tiga kũrĩra maũndũ atumia tũtige kũrĩra maũndũ tondũ hau nĩho ngũkwĩraga nĩ gwĩtua twĩtuaga na nĩ pretend twĩ sawa na tũtirĩ sawa thondeka ngoro na tũgũthondeka ngoro atĩa o harĩa tũracoka harĩa gĩa na ngwatanĩro nũmu na Ngai nĩgetha akonia ũbati gũkorwo gĩkate hau noho tũracoka tondũ thĩna ũrĩa mũnene twĩna guo thaa ici nĩ gũkorwo tũtitũraga purpose ya Ngai gũkũ thĩ koguo rĩ nĩ worire ũkorwo kũndũ kũraihu biũ no nacio tha cia Ngai cikĩrĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo wagarũrũka ũguo mwĩrĩ Ngai nĩ ngwenda kũmenya wendaga njĩkage atĩa gũkũ thĩ hau niho ngoro yambagia kwagĩrĩra na Ngai nĩraugire atĩrĩrĩ handũ hangĩra nĩguo ngũcokera haha Ngai nĩwe ũthondekaga ngoro na Ngai nĩwe ũheanaga thayũ na Ngai okorwo he kĩndũ ũkorwo na bata nakĩo nĩ ngoro tu no ngĩaga kũmũnengera rĩ ũcio tũrĩ ũcio urauga athiĩte rĩ angĩaga kũmũnengera rĩ nĩgetha amuonie njĩra ndauga ni campaign ĩrĩa njĩkaga mũnene mũno nĩ ya Ngai tondũ Ngai tu nowe ũngĩhota gũthondekera mũndũ ũcio tondũ nĩ mararĩra nginya mena kũu nĩma nĩ watigĩirwo kana njana yo nĩ yahũrire werũ ĩna kĩhikania ona rahe mũhiki ũngĩ kana hĩndĩ ĩyo rarĩra no nginya ũtige gũikara hau wagũire wĩũnganie ũkĩra na ihenya kwanja ũcio nĩ mwega mũno na wĩstĩte mĩaka mĩingĩ na kana kamwe tu ndagĩka ndwĩũnganie ndwĩcokanĩrĩrie ona ũkĩrutaga wĩra na kũu ũraruta ndwĩũnganie umenye mwana nĩ wonje na nĩkĩo ndĩmere kwanja mũtumia ũkũrivia purpose no ũkorwo ina ciana ithano no ũkona mũndũ wa gũkũhikia karĩ kũria everybody love industrious people exactly wathũra rĩrĩ mũndũ wa indo na mũndũ ahotaga na akanyotera werũ-inĩ nĩ tondũ ndaramenya abati gũthiĩ nako no ndĩrakwĩra tarĩu thaa ici rĩ tuge twĩ haha na nĩ tũrenda gũthiĩ Naivasha ona ngiura ya tũnyui mahe kĩndũ tũkũgĩra Naivasha no tũgũthiĩ kana tũgũthiĩ na ndege kana tũgũthiĩ na no tũgũkinya kana nĩ mbũri tũkuoya ici citagwo ũmane atĩ muoroto witũ no ũrĩkinyanĩra korwo tũtiramenya nyako tũthiĩte no gũtindokererete kwa gĩthiũrũrũka tũgathiĩ tũgakinya harĩa aca tina gũkũ aca no kũndũ kwaura mũno tũgathiĩ tũgaka gũkũ na nduma nĩ tũthiĩ gũkũ tina njĩra no tondũ nĩ mwerekera no ngĩoya mwerekera waku niĩ thiaga hana
na ndĩrenda goals ciakwa nĩ ici, dreams ciakwa nĩ ici, purpose yakwa nĩ ĩno ĩnjerekeirie destiny yakwa. I'm telling you, no matter the challenges, no kupambana tondũ wĩna goals, wĩna dreams. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ orĩre na hotire na nyotere werũ-inĩ nĩ tondũ ndena kũndũ kwa gũthiĩ. Good. Rĩu what are you doing now? Rĩu rĩ, kĩrĩa ndĩreka rĩ, koretwo ngĩkũria ministry yakwa ĩno ya Woman of Courage, na nĩ ndĩrenda gũkinyĩra andũ. Reke nguge witũ, ndũĩ tũkoragwo gũkũ Nairobi, tũkĩhĩra andũ matina mathĩna gĩcagi. Mena maũndũ. Niĩ cio nĩ ndĩrenda gũkora thaa ici. Ndĩrenda gũthiĩ ndikana gũthiĩ na counties. Nĩ hĩndĩ ndĩrandĩka timetable yakwa ya ukinyira atumia acio. Kwĩna atumia aingĩ mũno, especially young mothers. Tondũ young mothers nĩ atumia rika ritũ rĩ, nĩ marĩ staminas. Nĩ he kamũrere twareretwo nako gatũmaga tũgĩe na kahinya keho. Kaukichwa ngumu. Kaukichwa. No hena atumia tu generation ya maroka. Atumia rĩu mũrahikia. Na marahikio nĩ andũ anini kũmokera mĩaka 25 nginya 30 hau. Hena ka generation keho ndĩrenda gũkora icagi-inĩ. Tondũ reke ngwĩre atumia acio maga gũtharwo. Nĩ makũra na nĩo mareyũraga. Nĩo marahe ciana thumu. Tondũ matirĩ na mwerekera, matirĩ na, they are not enlightened, they are not empowered, matirĩ na mũndũ nĩ atigire cukuru. Akĩrwo I love you, I miss you, akĩhika. Form 3. Form 3. Ena ciana rĩu. Mũthuri nĩ anjia kuma nja, nĩ anjia kũnyua njohi, ndarĩ na muoroto, ndarĩ na mwerekera, ndarĩ na, yani they are so lost. They are too lost, like matiũĩ nĩ kũmathiana kana mabatie gũthigara gũthina. Ciana icio rĩ tirahota kũrera ciana wega. Atumia acio mena twana, ciana. That is my vision. Ndĩrenda gũkinyĩra atumia acio na gũkũ icagi-inĩ. Ndauma Nairobi. Tondũ Nairobi andũ nĩ makoragwo methĩtio ngumu. Andũ nĩ marĩ mĩaramano. I think I really support what you are doing. Nĩ marĩ mĩaramano. Go to mashinani. Yeah, mashinani. Reach those, let's create seminars. Andũ acio metwo moke maheane. You encourage them. The information, you have the information. Yeah, I have the information. I have to wisdom to share with them. So nĩ ndĩrenda gũkora. Tondũ reke ngwĩre na gũkũ nĩkuo kwĩna mathĩna. Even ona Nairobi tarĩu nĩ tũreka mũcemanio march. Na hena target ĩngĩ ndĩrenda gũ-target. Tondũ kĩrĩa kĩratũma target andũ acio tondũ amenya nĩ makũndeithia mũno ministry-inĩ yakwa. Ndĩrenda kũgĩa na mũcemanio march wa atumia celebs, celebrities. Atumia ahunjia, atumia aini, atumia ya andũ aya meritwa. Mutumia waku. Nino ngĩgwetwo gatagatĩ ka maceleb mũndũ tira na uko mashinani. Celeb. Atumia maceleb. Let me tell you. Oko kũrĩa andũ marakuĩra nyũmba. Especially atumia ahunjia. Na maceleb. Andũ no athuri anyu no gũcaina maracinĩra kũrĩa. Ndirenda gũthũkia rĩtwa rĩaku. Koguo na ndingĩcia na mũndũ. Tondũ rĩtwa rĩu nĩrĩo tũrĩaga. Nĩwanyita? They are dying alone. He mutumia wa mũhunjĩra ahũrire anjĩra atĩrĩ, Njeri, tũtigũkuĩra nyũmba. Kanitha-inĩ ndangĩcia na mũndũ. Tondũ nĩwe mami wa andũ othe. Nĩwe ũrehagĩrwo by the way. No nake arĩ na challenges iria arahĩtũkĩra. Nĩwanyita? Nacio nĩo marahĩtũkĩra challenges iria nditũ mũno. Unfortunately, matirĩ mũndũ mangĩhota gũciana. I want to meet those women. Nĩgetha twaranĩrie. Nĩgetha tũmenye atĩrĩ tũgwĩka atĩa. Mũndũ ona ũrĩ ekaga atĩa, ũndiraga atĩa na kesi ta ici. Tondũ atumia acio mangĩtuĩka empowered. Most of them nĩ hinya mũno ũgakora mũtumia wa mũhunjia. Ahikĩtio nĩ mũhunjia na ndarĩ na ũhoro wa tungata thĩinĩ wake. Nĩ makoragwo mena ũndũ wa gũserve. Mena ũndũ wa gũserve. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio ma-attractane tondũ hena ũndũ wa gũserve. Nĩ hinya mũno ũkora atĩ mũtumia wa mũhunjia endagia kĩrabu. Ndangĩhota. Nĩ harĩ na connection fulani. Koguo atumia acio mangĩtuĩka empowered na monio njĩra na mwerwo mũndũ no arũgame na ũtungatage ona kanitha-inĩ no ũtungate o ũtakũigua ruo ngoro tondũ kĩrĩa ona aingĩ matitungataga nĩ gũturwo. Tondũ mararora mũthuri ũcio rĩo ũkĩmuona haha akĩarithia haha na hawai. Ona ũguo ngoro cirabatara gũteng'erania nacio. Andũ acio gũtirĩ andũ mangĩruta wĩra ta atumia acio. Na ndĩrenda kwaria nao itanambia gũthiĩ mashinani tondũ nĩo makũndwara. Tũthiĩ tũkahete atumia acio mena gũkũ icagi. Ũngĩra tũgũteithia atĩa? Rĩu rĩ, ngũgĩ itũ nĩ bataraga sponsors. Tondũ maũndũ maya ndingĩhota ndĩ wĩika. No nyende kũnyitĩrĩrwo na njĩra nyingĩ mũno, especially financially, na mahoya no nyende partners, sponsors, tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ ngũgĩ witũ. Sometimes ona ndĩreraga andũ angĩ reke andũ aitũ
Nĩ wamenya mwĩkaga mũkĩhoyagĩra. Because ndĩrabatara grace nyingĩ mũno. Ingĩkũnengera thimũ yakwa thaa ici, nĩ ndiũ kana no ume haha. Nĩ maũndũ marĩa ndĩrabatara nĩ andũ njĩke. Nĩ maingĩ mũno kũrĩ andũ ahũtu. Niĩ gũkinyaga thaa 10 ngaikara thĩ. Ndĩrenda mũtu. Ona ndũkandũmĩre mbeca kethiĩ nduka ndĩhe. Nĩ tuona mũtu tũgũrĩre maguta. Aca thitobu nĩ gathira maguta. Niĩ njikara kuma thaa 10 ndirĩ wĩra ũngĩ ngoragwo ngĩruta. Tiga gũtũmĩra andũ acio. Ũyũ no kũigua ona angĩ mathiaga nginya nduka-inĩ. Aria na mũndũ wa nduka. So ndĩna wĩra mũritũ mũno. Ũguo no nyende andũ a gũ support ministry yakwa. Nĩgetha hote gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa Ngai angĩhotithia. Tondũ no tũkiuge nĩ tũkũmakinyĩra, no tũkiuge nĩ tũgũthiĩ kũmera ũndũ na kũrĩa andũ ũngĩgĩthiĩ kũmarĩria ũkore ningĩ nginya nĩ ahũtu. Nĩguo makwĩra no tanamba kũnjĩrĩria ona tanamba kũhe ndeto rĩ kana gaka nĩ karabatara kĩ gũkĩrĩa ranji. Rĩu koguo rĩ nĩ tũkũbatara kũgĩa na mĩcemanio bacĩrĩre atĩ andũ acio no ũhote nginya kũmarugĩra ranji kana kamahe cai na mĩgate. Tondũ atumia acio nĩ mokire nginya na twana twao. So no batare mũno korwo Ngai no ateithie andũ na korwo Ngai no ahe andũ mĩrigo. No nyende support ya andũ. Ndũgĩtũhe namba yaku rĩngĩ mũndũ ũrakwĩrora no ende kũrũgama hamwe nawe kana rĩngĩ nĩ kwenda gũ-sponsor nĩgetha ministry ĩno yambĩrĩrie kũingĩra rĩu macinani. Okay, namba yakwa nĩ 0725 22 30 80. 0725 22 30 80. Ndĩrenda tũima haha nĩndĩrenda tũthiĩ na Simon Atari na Africa nĩ njũĩ nĩ mũrata waku na nĩ njũĩ nake nĩ gũgũ-sponsor nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩruta wĩra ũcio because he's a very good hearted man. Hena project twathiĩ kũraunchi yake nĩ ũkũndwara? Nĩ ngũndũ na maũndũ maingĩ ngũgĩtũra. Nĩ tũkũmenya. No Simon rĩ, Simon nĩ mũrata wakwa mũno. Ona nĩ ngũririkana ngĩ launch ministry yo December 15th arĩ mũgeni wakwa na nĩ ani supportire mũno. Ona ndigithũra kũmũ support na nĩgetha ningĩ andũ nĩ mendaga atĩrĩrĩ andũ atwaragĩria rĩ nĩ mendaga kuona andũ angĩ mangĩhota gũ-trust kinya makĩria. Na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjĩta akanjĩra ũkarũgame haha nĩgetha mũndũ akuona etĩkie ũguo ndĩreka nĩ ũhoro wa ma. Tondũ Simon nĩ arutaga wĩra mwega na nĩ ndĩmũmangĩrĩire we. Niĩ ndirũgamaga handũ atĩ tũkerĩra andũ tũramenderia na tiguo. Niĩ ndikwenda gũthũkia rĩtwa rĩakwa. Inyuĩ mwĩna Simon no mũingĩre we kwenda ũngĩhitha. Simon no aingĩre irigwo ũguo tũmwage. Tũmwage. Tũtigwo tũkĩhũra. Andũ mambie kũhũrĩra thimũ ũguo. So nĩtenda gũthiĩ na kũu ũguo na nĩ tũgũkena mũno. You know I just love the content that you have. I wish mutumia wothe rorera show ĩno wĩkĩrie atumia arata aku othe link ĩno. They need to see this show. Women need to discover themselves nĩgetha ma live their purpose. That is so powerful. That is so powerful. Angĩkorwo wagereire mau nĩgetha ũkahota kwaria maũndũ ta mau rĩ kaba ũguo wagereire. Tuge kaba ũguo kũrerwo kaba ũguo ndahonokire. I know. Thank you so much. Nĩkiuge ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ ũgoka hĩndĩ ĩngĩ. Ĩni. Sawa. Nĩngũcoka oro gũkũ na nĩ ndagũcokeria ngatho mũno mwĩroreri wa The Morio Show, The Morio Family Show. Okay. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ gũkorwo hau ũnyitĩrĩire oro ũguo na nĩ njũĩ tũruta maũndũ maingĩ mũno. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-share ũhoro ũyũ na mũsubscribe gũkũ gwa The Morio Family Show na kwa ũrĩa kwa Njeri wa Muigai Official ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe gwa Cama wa Mũtũrĩre. So thank you so much. God bless you. Ngai wa mwero mũrathima mũgĩthiĩ na mbere na gũtũ support ministry ĩno. Wĩra witũ nĩ wa gũtungata andũ na nĩ tũbataraga Ngai ageraga andũ-inĩ. Koguo Ngai angĩgera thĩinĩ waku nĩgetha ũhote kũndeithia gũkinyĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Uga Ngai akũrathime mũno na nĩ ngũcokia ngatho mũno. Thank you so much. May God bless you. Thank you so much. Otata kũmenyithia mwĩroreri ĩmwe kwa ĩmwe tũroka kũndũ gũkũ gwĩtagwo Joska gũkũ gwa Atari Africa Properties Limited tondũ mena project njerũ. Tuoka gũkũ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ Atari Africa nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega na tuma na Njeri. Ndamwĩra nĩ ngũka kũmuonia ũguo rĩu tondũ mũndũ cingo no tũcerange nake ũguo Simon. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũratũria rĩu. Mũndũ nĩ witũ. Gũtuĩkaga mwana nĩ wa society ndangĩgĩte ũrĩa ithuĩ tũmũte. So nĩ tũkwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Maybe CEO wa Atari tondũ gũkũ nĩ gwaku mũciĩ, maybe you can introduce to us ũhoro wĩgiĩ project ĩno twĩnayo. Na Ngai nĩakũheire kĩheo ta wĩna ũretwo Bahati City Gardens Joska. Ndwa mĩgũnda mwĩndeto no wega
tutaririe riu we niwe mwene guku. Mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja na aria twina ni ndamugeithia muno guku gwitagwo Joska Malaa. Joska iri along Kagudo Road na niwe hakanite na umaga along Thika Road ukaingira Eastern Bypass niwe hakanite na Ruiru na hakahakana na Nairobi na hakahakana igakorwo riu nikio gicigo kia ubunge gia Machakos. Ko tuli tuhakanite na Ruiru na tukahaka mwena wa kienda na mwena wa rugongo tukahakana na Nairobi. Na nikio turonire ta kambuni ya Terina Africa tuke guku tondu guku ni kundu ugwaka na wikare urutire wira Machakos, urutire wira Ruiru, urutire wira Nairobi na wirukage kundu guku. Yes. Thank you. Gwiciria murori wakwa andu aria makoretwo magietha handu mangiaka mucii ni hindi twamakinyirira na ihenya arĩa me hakuhĩ na Nairobi. Nĩ tuoka na mũthũngũ wanyu, mũthũngũ ũrĩaga ndore. Nĩ ũrĩ watũngana prophet akĩrĩa ndore. Ndora mbembe ici cia popcorn. Ikimudo itua wega. Urwanya nani kire ndore? Navara. Ngojere mũthũngũ ũrĩte njĩra. Kwa gutikeri. Karibu sana prophet. Tugeithie. Ndamugeithia eroreri ya TV ya Ngugi wa Karanja. Ni wanyu Prophet Peter aka Marisafi. Na otogo murakigua muthondeki wa ndore ndwakimuona. Njitikirite baumirira mothe. Ogwa rauga ni akiuga ni akinyonete ngiria ndore ri. Ni ndio ndungurega. Twiko tondu wa project ino ya Bahati City Gardens. Na no iritwa Bahati ni kirathimo. Bahati ni kuga munyaka na gikuyu kana tigo. Riu guo mundu othe ukorwo akigura boroti haha ari amenya ni munyaka aregwatira. Na twiguku nigetha tukiraunchi project ino nigetha andu no makigwatire ng'undu. Mundu atie wikaraga o uguo. Eni We Njeri wona kuhana atia? Kundu guku ni kwangenia muno Ngugi na thengiũ muno biũ wa Terrain tondu ni ngora ni weciritie ndu mecirie mega. Na tũgĩũka ũguo nĩ ndoka ngiugaga na kũndũ gũkũ nĩ kwarahu wega na kĩrĩa kĩangenia rĩu niĩ ndacoka mũgũnda tondu nĩ ndona gũtirĩ kĩndũ gĩtarakũra gũkũ, kwĩna mbembe, kwĩna mboco, kwĩna njũgũ, nĩ ndona gũtirĩ indo itarakũra, ndona kũrarĩmwo kinya nyanya. Oguo ni maitho makwa macoka ũrĩmi. Oguo na mũndũ ta gwaka rĩ ha gũikara rĩ ndakiona nĩ no arime but we highly recommend ko mũndũ ahota gwaka kamũciĩ gake gũkũ rĩ especially rĩrĩa methaga no imagine mũgũnda ũyũ tũrabatara o andũ 12 tu. Andũ 12. Andũ 12 peke yake na mũndũ mũno anyitanĩre agũre ci ithatũ kana agũre cici haha hatirĩ na discount wagũra ije ũkaheo kĩmwe. Undu wa mbere mũgũnda ũguo ũrona nĩ tũtuĩte gated. The main business nĩ andũ moke maikare arĩa matinda makĩhũrĩra thimũ ndĩrenda ha gwaka na ihenya ũguo nĩkĩo ũrakora kinya tũkĩwendia title cia mũgũnda ũyũ nĩ ready. Koguo thaa ici rathoma kambuni ya Terina Africa wagũra within 1 week igacenjio rĩtwa rĩu. Okay. Na nĩkĩo ũrakora ona maita maingĩ tũrawenda waruta deposit nyambĩrĩria ndiũĩ kana nginyĩte hau. Twĩre broti cia mũigana wa cigana atĩa broti ici? Gũkũ tũtinĩtie 40/80. 40/80 nĩcio irahetũkio gũkũ Machakos. Ĩyo tũmĩtaga na gĩthũngũ nĩ single dweller. Atĩ broti ĩyo ĩrahetũkio no yakirwo mũciĩ wa gũikara. Okay. Koguo nĩ 40/80. 40/80. Rĩu rĩ nĩ cia City Dweller rĩ kaeto. Oh. Atĩ nyũmba ĩyo no ũhetũkĩrio wothe wĩgiĩ domestic. Dweller. No matho marĩa mothe kũnyitĩte Dweller rĩkĩ Njeri? no mũka explain koguo mũrori wakwa tũgũtũrakũre cia gũkũ nĩ cia 40/80 and we highly recommend aikorwo we nĩwendaga gwaka kamũciĩ hakuhĩ na Nairobi then this is an opportunity for you ũke wake gũkũ. Nĩ kũndũ gwake by the way nĩ tũrona gũkũ ida nĩ nyũmba ici ingĩ nĩ nyũmba mwena ũyũ na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ mũndũ angĩũka akĩgwa gũikara. Mbeca mũrĩa wendia mbeca cigana?
twawendia 650 nayo niyo kashi na kashi ya Terrain Africa ni kashi ya mieri 3 mũgũnda ũyũ uguo nĩ kwenda atĩ we mwĩrori wakwa ũkoretwo ũgetha care ũkwenda gwaka mũciĩ 40/80 nĩ care kĩnene by the way nĩ ũkũhota gwaka mũciĩ waku no tigwo na nja ahĩrĩ recommend rĩngĩ mũndũ we wendaga rĩngĩ andũ arĩa mathire gũthũkũma na wendaga mũthenya ũmwe gakĩgĩa na kamũciĩ hakuhĩ na Nairobi Prophet. I think this is the best place for you. Yeah, sure. Maĩ thitima barabara nĩ maũndũ marĩa tũkĩroraga ona ndũgeire gũkorwo ũkĩnjũria ũguo mwena ũrĩa arĩ kale mpaka mũcikara raka kũrĩa Kĩmende nĩ kamũciĩ kega harĩa hena kĩganda kĩrarehwo harĩa nĩ mũhĩndĩ kĩa ngũkũ ũrĩa wĩ harĩa ciothe cirĩkagĩrwo ha packaging ũthĩnjĩrwo kũrerwo kũu nĩ kĩrona na mũgũnda mũnene mwena ũrĩa so indo icio ciothe ciĩ ũngĩthiĩ ũrore thĩinĩ wa map ya gũkũ wega rĩ tondũ tũkĩgũra mũgũnda nĩ tũroraga map yothe matha title ya gũkũ mara nĩ ũkuona barabara ĩyo tuoka nayo tondu andu makiuga nĩ andu a mĩgũnda nĩ marĩ rũrĩmĩ rwega nĩyo ĩkũnyitithania haha Mara na Joska ĩrĩa wĩiguaga nĩ gwĩkĩrwo rami ĩyo nĩyo ĩrekĩrwo rami na hau ti kwĩyugithia ona ũngĩthiĩ ũrore wega ibaũ nĩ ũkuona ciho tondũ maita maingĩ thirikari rĩ ĩgĩũka kũ plan ũndũ wayo nĩ plan agĩtwarwo o plan agi gwaku kera nyina ejo tũya kũgweta nyina ejo haha tugathama thirikari yaragia ũhoro wa Vision 2030 mĩaka mĩingĩ ĩgoka ũguo nĩ gwĩkaga atĩa na nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkera mwananchi atĩ uma haha mũgũnda ũyũ nĩ wakwa we nĩ woka okay twenie na njĩria atĩrĩrĩ na Prophet nĩ tũrenaga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ andũ arĩa twathi kũmarikomendera mũgũnda no nginya tũ ensure atĩ maũndũ marĩa mothe merirwo meho watwĩra mũgũnda ũyũ wĩna title nĩ ciũke tucione kana atĩa Jerry nigetha Prophet amenye arahoera kĩ menya title ziko wapi title leta hizo title zimeandikwa Terrain zikuje tuzione tuone ciandikĩtwo na mũkĩandĩkĩte mũhiki kuu wabici hena title maita merĩ haha hena iria twoka kũhoera cia mũgũnda mwerũ na hena cia gũkũ one Jerry unyite uthome Prophet ta negera Prophet imwe rĩtwa rĩu nĩ haha rĩu rĩ ici nacio nĩ tũkũhoera ita icio we Kenya bedore ni nyenda kũrora ni na munjire ndimũtarĩrie fake tutarĩrie taito icio horo wacio ita Jerry na Prophet ũyũ nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa taito mũno na nĩ ũrũgamagĩrĩra ekiete ũngĩgũra mũgũnda ũyũ rĩ wa Terrain Africa rĩ ũkoragwo na taito ĩmwe na nĩyo tugaga mother title ithuĩ Terrain Africa twaruta buloti 12 rĩ turutaga title o title ĩrathoma rĩtwa rĩa Terrain Africa Jerry oka mũgũnda akauga ndĩrenda kĩwanja number 1 nĩ title ikoragwo na namba 10 12 805 ĩyo nĩyo plot number ya kĩwanja number 1 ũgathiĩ ũkaruterwo nĩ Steve director we nĩ wacagũra kĩwanja number 1 tukanengera surveyor witũ tukamwĩra atĩrĩ title ĩrathoma Terrain Africa rĩu ndĩgũthoma ũguo ĩthome Gladys Jerry na rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ ũgũgĩtũhe rĩrĩa twĩrĩgĩrĩire wanyita karĩkĩwa aca nĩ tũthiĩ na mbere karĩkĩwa kĩmũnyita ũguo nĩguo title ĩkaga atĩa ũngĩenda kũmenya title Jerry title original twambaga tũkarora crown gĩkĩ these are document ya thirikari ti yaku we nĩ thirikari ya kwĩhokera ũroraga haha ũgacoka tũthiĩ ũkarora kĩ crown ĩno crown ya thirikari no ta ĩrĩa ĩkoragwo mbeca-inĩ ta crown kĩa mũthigari crown kĩa mũthigari ũngĩcoka ũrore title ĩno ũguo rĩ ĩna mũthigari haha waterfalls ici cia cimba mbawĩra hatirĩ mũthigari haha hatirĩ mũthigari ati ukanja maũndũ marĩa ndĩronio we ũkamenya guo ũngĩmĩrora ũguo rĩ ĩna waterfalls nyingĩ gũkũ watermarks that is watermarks nyingĩ ũguo thirikari nĩ ikoragwo na county ĩkahe mũndũ wĩtagwo registrar ũhoti wa gũkorwo atĩ title ciothe rĩ no ũrĩkaga atĩ ũrĩrutaga ĩno nĩ signature registrar ũrĩa wĩ gũkũ Machakos haya tukaruta title ũguo agasaini mwena ũyũ na agasaini mwena ũyũ na ũngĩmĩrũgamia rĩngĩ ũguo rĩ nĩ ũkuona cimba iria ũkuonaga kũndũ kũrĩkũ ũguo nĩkuo mũgũnda ũyũ wĩna title 12 ciĩ haha wagũra mũgũnda ũyũ twakũnengera title yaku haya watho ũcio ũngĩtwarĩkanire na Jerry tweranire atĩrĩrĩ tukihingũra title ĩyo ĩngĩ project ĩyo ĩngĩ tunengerwo title cia project ĩyo ĩngĩ nĩ ici kana nĩ irĩkũ nĩcio ici tondũ ici cina nginya marĩtwa ici tondũ ici nĩ iria ngũre already cia mũgũnda twarĩ na
project ingĩ yetagwo complex na tũririkanaga wega yarĩ mwena wa Matu kũu nĩ tũkwendaga atĩrĩrĩ title ciao ihoerwo nĩgetha nao matũhe kĩrathimo gĩa kwendia mũgũnda ũyũ mũgũnda ũyũ Njeri wona ũthondeketwo warĩkire 2 weeks ago no tũtingĩingĩrire title ici itokĩte okay na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke twĩna title tondũ thaa ici ndĩona ndĩna title ya mũndũ ũtagwo Bernard Ng'ang'a wa Wanjikũ hau ũguo Bernard Ng'ang'a wa Wanjikũ rĩ nĩ ngwĩkĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa amũgũrĩ nĩ Ng'ang'a kũrĩa twarĩ na kũrĩa rari kwanyu kũhingũra nyũmba okay akĩgũrĩrwo nĩ madamu wĩtagwo Lydia Di Carlos London rĩu nĩ akuona title yake Lydia ndoni atangĩngũrĩra niĩ aca nĩ watwaire mbeca iria kae tũkire show-inĩ tũrĩ atheru mũno andũ mona ta tũikarĩte wega nguo cia tene ngĩra ndũrĩa atota gwakĩra andũ nyũmba rĩ so thank you ĩno nĩ ya Ng'ang'a ĩno nĩ ya Ng'ang'a oh ndĩna namba ya Ng'ang'a niĩ ndĩnayo David Mũriũki gũthoma ta ithano tu David Mũriũki Mũthike twĩna ya mũndũ ũngĩ wĩtagwo Alice Wanjikũ Gatanga Heristi ĩyo arĩyo Alice Wanjikũ Gatanga rĩ nĩ ũririkanaga madamu ũrĩa waugĩte tũtware mbeca children home ũkiuga ithuĩ ciana na agĩtũhe ngiri 20 na nĩ wega tũmwĩre mbeca icio tũtiarĩire twakire na nyũmba na gũkũ Gaitega kũrĩa kwa Mso no tũhe ngiri ingĩ 20 David Mũriũki Mũthike Zakaria Karanja twĩnake haha Mũigai na Karanja na ciganona Zakaria na ciganona karagũrĩte inya akaheo kĩmwe na koguo ena title ithano ona David title ithano haya title icio ciĩ haha ũguo koguo andũ arĩa othe magũrire ĩno nĩ Terrain Annex he madamu ingĩenda ũthome nĩgetha onake akene etagwo Sambo de Luce umire Berlin ũtukũ ũcio gĩũka the following day akĩgũra agĩcoka nĩgetha agĩkene yake ici nĩ title nyitĩte atetagwo Luce Bogua something Luce Bogua aimire kũ Berlin Berlin nĩ continent ĩrĩkũ prophet Kayole David Mũriũki nĩ ndarĩona Rosemary anti itũ wa Kaigai nĩ ndona ciaku ci haha ũguo Esther Jerry Muthemba onake ena igĩrĩ Ruce Wanjirũ wa Hito anake ena cigana Joyce Muthoni twĩna cia Esther Jerry Muthemba onake ena cigana ona twĩna cia Esther Jerry Muthemba nĩwe ũcio ũkua Ruce ũ somebody I think nĩ ũcio ndagweta so ũguo nĩguo kũrĩ etagwo Ruce nĩke ndore somebody mũrorere hau ũguo nĩgetha aigue Ruce Wanjirũ Ruce Wanjirũ wa Hito arĩ na rĩtwa rĩa tareke director tũrorere nĩ sawa nĩwe nĩ gũconfirm nĩ tũkwĩrwo ena igĩrĩ nĩwe Ruce Wanjirũ akĩrĩguo ndĩratinda ngiuga aca we ndũramũgweta ũguo we prophet ũigua ndagweta atĩa nĩ ndore icio rauga andũ mararĩa so titles cianyu ciĩ haha na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno we thank God nĩ tondũ tarĩ nĩ mũrahota kũiga ciĩranĩro cianyu nĩgetha andũ aya matikanerire mũthenya ũmwe prophet tugaga tũkũmakinyia makinya marĩa mega nĩgetha mangĩgoka matikanerire tondũ ithuĩ nawe na Njeri gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ rĩtwa nĩ rĩa bata mũno mandĩko maiga thĩinĩ wa Proverbs 21 atĩ ngumo njega ĩkĩrĩte thahabu na betha marĩtwa maitũ nĩ mebatiĩ kũgitĩrwo na nĩkĩo tugaga we mwĩrori witũ tũgitĩre rĩtwa rĩaku na tarĩ magatuĩka andũ ehokeku nĩgetha makorwo magĩtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩu no nĩ kũ request prophet etikire gũtũhingũrĩra project ĩno njerũ na arĩkia gũtũhingũrĩra project ĩno na mahoya then tũcoke akĩhoere title twarĩkia kũhoera title we can tuge mũgondo nĩ tũhingũrĩte but maybe we can give them an opportunity angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩaka mũciĩ tugaga gũkũ tugaga Njeri tugaga ũndũ ũmwe ithuĩ tũndiraga na CEO tondũ ũyũ nĩwe ũkaga thĩinĩ wa tabarĩra tũkaheana namba yake andũ mamũkinyĩre we mwenyewe namba yake yoyo nĩ 0713 64 22 21 tũrabatara andũ 12 project ĩno tũkorwo tũrĩkĩtie wĩ hau na nĩ wendaga gũgaka mũciĩ waku rĩu gũkũ gwa Terrain Africa gũkũ gwĩtagwo Bahati City Gardens no ũgũre na warĩkia kũgũra hatirĩ ta nganja maũndũ maku makorwo me mega koguo namba cia CEO nĩ icio mwanĩrie hamwe nake nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega hena ũndũ ũngĩenda kuongerera mbere ya tũhoire project ĩno ngwenda kũmaririkania atĩ site visit cia mũgũnda tũrĩkaga daily tondũ nĩ hakuhĩ nona kuma Rũirũ gũkinya haha nĩ ndagĩka 30 25 ũgakorwo wĩ handũ harĩkũ koguo tũrĩkaga anytime
any day tondu no oka thaa 10 hano kurehwo I'm very double sure ati mundu uyu ona tukurikia ro riu once tuthii ucio ungi nigetha tute gwika maundu maria mangi mothe so prophet Tony ningire na microphone tukwenda guku request ithui agatoreki na angirikani maigaga muthinjiri Ngai ni tukurie na gitio witikire guturathima muci uyu thengio muno nawe ukaiga nani ni ndetikira tuge uri urenda iri ndetikira riu thira mbendo riu tu moko-ini maku wecirie horo wa ndore uyu ri Ngai ni akumwikaga riria akumurathima. We are so happy. Thank you. Tondu mbere ya hoete ni nyendaga kwaria ciugo iria Mwathani atakanjirithiria. Kambuni ya Train Africa ti kuriho ndihitwo ndimigathiririe no ni very transparent tondu kuretha project cigana ona ukagura migunda ukendia gathira. So it is a very andu ingine mahurire thimu by the way kwanza kwanjire kamundu kau ni kehokeku kamundu kau kairu no you know andu hare uria makua uria makua mundu ngimura ngina kumenya mundu transparent ta page ya ngugendekire unguma na ngukora ti twabora andu na guti gwoka mundu ati agai complain ni akiforo ni ati aikorwo mundu ciga kamundu kau kairu ri you know ni ndiciragia bio ndigeci ati ungienda kumenya ni hari example yothe ri na andu at the same time you acio mariganĩtie eno watu wajiro wa jino we Torio ndirenda gucambia ati utheri na ndume tariu ri iro Saimo on a writer note ko twambie guthaka riri Saimo thenema ya Jesu ri no ngikora Jesu na no ngikora Saitani wera kuwa Saimo ri agithaka Saitani bado muiru asa ni utibo ndakora auga tukarora maundu na writer note for example Jerry Ndoiga ndiga kwa muhiano tugithaka nduya kama uwa ngimwira uguo ena taiye no the athake Saitani asa uri eka atiriri nigetha rehe ndeto icio be serious njira atiriri tugiuka nake ati no ende Ngai amwite muthenya umwe ati atungate angimwira kiama niĩ Ngai reke ndĩthũkũmĩre mbere ndangĩtuĩka mũhunjia acoka iga atĩrĩrĩ ati angĩtuĩka pastor rĩ ati ũrĩa agathagĩria ũhoro wa ndamũrano nĩguo angĩgathĩrĩria Jesu but anyway followers a page na ngwa Karanja they are very understanding very reasoning nĩ andũ mahiũrĩtwo nĩ wega wa Ngai tondũ kone page ingĩ wari maũndũ marĩa twaragia rĩ andũ no kũbroka angĩ magĩkũrumaga but we have never seen that Ngai amũrathime tondũ gũkorwo mũrĩ sincere tondũ kwa twĩ sincere so ngwĩra atĩrĩrĩ uhoro wa mundu ucio wanjiria about you ngimura undu mwe njui about Train Africa no korwo ndikiri na undu mwingi ngihota kuga ni atiriri ati ni mambagiria project na igathie karika na andu makanegero mataito na na launching ya program yako ni moni taito dikihea no ndungita andu kuma US ati moke ma fake you know andu magoka makayo taito na ici taito ciraheanwo so we really blessed for your transparent na kwihokeka tondu manambia project maga forward nikio urona mena ngina guoya makiuririria toni ni mona ndi mahunjagiria makanjira mundu ucio ni mwihokeku ngamwira makiria muno na nikio ndi haha tondu ndigira guthii handu ngera ona ngina ga prophet kagwa karathaka hau ndakonire hau so we secure our name so much na kambuni ni rathi hari thini wa Yesu Kristo also nitwekena tondu wa Jerry na kiru aihurito nwega wa Ngai riu na ndakigwa ni singu ngakira Ngai tondu Ngai miaramano no eanaga na mandika waiga God orders the steps of a righteous man ati mutumia ungithura kurara nyititwo ati guti mutumia ungithura kurara nyititwo ni mandiko mariko ni mandiko mariko 1 Corinthians verse 7 amen yero gutwa muhunjia so we are happy by the way if you doubt you can confirm Roda nagitura kanena mundu tie ndigakihondo ni ndiho ya saduka hoe to ndetitie ri niki uramu defend ne ha urigiriirie tukire nake
ate mwenake edi Tukuguria murori direct. riu twenda kumutindika nigetha heane uhoro ngwendaga rĩrĩa twakuhoya njuge kaũndũ wende igwire riri ngareri Ndaria na kiugo. tũraingĩrĩra ũhunjia-inĩ waku tene aciari mangĩendire ũhikanie rĩ waigua makĩrwo ĩkũ tonaga Wanjĩrũ ũrĩa gekaruti wĩra nĩ kairĩtu kĩo kĩ mũirĩtu mwana ũcio. ũcio au nengo acoke agatahe maĩ na akaura kanyita na ũcemania gake nawe ikwenderio renderio kĩpũrani nĩguo nake no tũkũmũtindĩka tũramũtindĩka ndũgaikare kambĩ-inĩ ya kũnyararwo kũmbĩ-inĩ ya kũnyararwo uma hema-inĩ cia kwĩnyarara ũkĩra wĩthambe rĩngĩ wĩribaribe compose yourself niĩ ndigũcangĩra debate ĩyo Ũgũkira o ũguo no rĩu rĩ rĩrĩa rĩo gũkũ gwa kambuni yaku ũguo mũraikarĩra rĩtwa kwararamia mĩhaka rĩ ndũngĩmenya njĩra cia Ngai rĩ Korezo agere gũcituĩria kĩrigwo akĩaga gũcitaũkwo so twenda kuona level ĩngĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ ekũmwambararia gũtirĩ mũndũ ũngĩthi na if you want to become a king walk with kings ũngĩenda gũtuĩka mũthamaki cera na thamaki aroti ũkĩta kũnja tũkĩta kũraunji mũgũnda ũyũ rĩ twaratho na tũtarĩ tũraũhoera atĩ broti 12 you know number 12 kũrĩa kiuga atĩa accomplishment andũ mekũgĩa mbeca moko-inĩ na gũtigũthiĩ mũno in fact tũratha thikũ nini mũno andũ makorwo marehete mbeca na mage commit thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo ngwenda tũhoe ndikatũkwambĩra kũhoera titles cia mĩgũnda ĩyo ĩngĩ kana tũkwambĩra gũkũ ũrĩa how I don't know no twambe tũhoere projects okay anything I feel it's better twambe tondũ icio rĩndĩ nĩ ngũre rĩ na nĩ ciana kũu rĩ tũtiambe tũrĩkanie na icio nĩgetha gũkorwo gwĩ kwega we maguta maku rĩu makũrathima makwa nĩ magũkaranga karati kwanyu ndonire nĩ gũkũraga karati kĩmende Ngai arogũtheremia na ndonire ũgĩkaria kamwe nĩguo mũthũngũ ũrakaria karati wandora mũgũnda kwanyu ngĩenja karati getha ũkanjambia etha content biũ na kũnjambia mũmũboro rĩrora mũthũngũ agĩkaria karati ndei na arakarĩria karati werũ-inĩ au ndĩrakaria karati ũrĩa ndithambĩtie ndoke ndĩte mũthũngũ atĩ mũthũngũ mbwaki-inĩ ũkũnjĩtĩkĩria hoe kana ndĩgũthira ndatigana ũhoro waku anyway happy are the pure in heart for they shall see God amen Philippians 4:4 yuga atĩrĩrĩ Ngũgĩ na Jerry na Simon ikaragai mũkenete na nguo rĩngĩ mũgakenaga ti gũkena ũndũ wa mbeca kana manyũmba nĩ tondũ wa mwathani rĩu ũkena mũndũ mũkenu ũkamenya nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wake kĩ tũhoere taito ici nĩ twakũgatha Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani nĩ tondũ we nĩwe wombire ciothe mwathani na nĩwe ithe witũ ũtũraga tene na tene ndakumia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ kũrĩ hingo project ĩno mwathani ya raunchirwo mũthamaki wa thamaki na rĩu nĩ tũmĩte ithe witũ ĩgĩe na agũri na makagĩa na taito na ici mwathani nyitĩte ndacitherithia ndacirathima ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa moko mao mĩgũnda ĩno mwathani matuĩkire ya kĩrathimo arĩa mekwenda gwaka Ngai witũ ũmahe mbeca cia wako Ngai wa kĩrĩkanĩro ithe witũ nake mũndũ ũngĩenda gwĩka farming ũmahe indo cia kĩmera nĩgetha kĩmera kĩrĩa mangĩhanda kĩmagĩrĩre Ngai wa riri ndahoya ũndũ ũmwe ndĩ mbere yaku mwathani atĩ tikamatuĩkĩra magerio andũ nĩ marũaga mĩrimũ makĩendia indo iria menacio mwathani mĩgũnda ĩno mwathani ũmahete matikamendie tondũ wa thĩna makamendie makĩenda gwĩka ũndũ kana makĩenda gwĩka investment mũthamaki ndaria kĩrathimo tondũ wa title deeds mwathani Jehova ũcirathime ũrathime plot ici ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndacitherithia ndaciamũra ithe witũ nĩgetha ituĩke cia thayũ na cia kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho kwa na gũcokia ngatho amen iroma theremera mũndũ project ĩrĩa angĩtua gwĩka ithereme thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo mũndũ angĩcira kũrĩma either ngũkũ kana nyanya kana whatever indo cia thakame mwagĩrĩrwo nĩ mahinda ũngĩciria gwaka Ngai akũhe mũraika wa quick recovery wakange na ihenya mũno na nyũmba ĩyo ndĩkanagĩe na cira kana mathĩna in Jesus name amen nĩ ndathime icio rĩu tũraunchi mũgũnda Kei tũhoe nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ we wĩ mwega mũthamaki wa thamaki we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa thamaki nĩ ndoka Ngai thĩitũ tondũ wa project ĩno mwathani ya Bahati City Gardens mũthamaki wa thamaki ndamĩiga moko-inĩ maku mwathani broti 12 Jehova Ngai ndetia agũri nĩ tondũ wa broti ici mũthamaki mwega kũrĩa marĩ mwathani kũrĩ me Kenya kũrĩ me nja ya Kenya mũthamaki mwega nacio mwathani
Jehova ngidamohorithia mundu ina mbeca baba witu ohorithia mbeca tu nigetha oke egire na plot muthamaki mwega ndawa ituike cia kirathimo muthamaki mwega project ino ndamitiria favor ndegaikare muthamaki mwega ithe witu ethie na hinya uria kwahoteka na ntondu wa favor yaku muthamaki mwega toria mandiko megite thuri ibuku ria Mika akiuga niwe ni akurathimo nondu gwake ni gutonya thie maguru mundu wa Ngai otoguo ndarangithia project ino maguru mwathani ni ati ni kugia na favor na ni kwendio muthamaki mwega toria maguta ithe itu marathimaga na makamura ndahoya undu mwe mbere yaku ta ndungata yaku mwathani ate project ino muthamaki mwega ndikumatuikira murigo baba ithe itu ni kugurwo broti ciothe ni ikugurwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kwitukira uhakora mwathani uhete ni ndatherithia plot ino ndamirathima thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roko na gucokia ngatho. Amen. We dedicate it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The reason why tuitaga maguta the anointing break the ox maguta ni matuagaga icoki no korwo mwene plot ino ri tutie mwene as in tutie maundu maria anekira guku tutie magogo na maria manekirwo noguo kwa anoint teri uguo twaita maguta uguo muna tugita maguta macio ni ati miari yothe anakorwo kuo no kuri migundo korwo na maundu kuri plot korwo na maundu uguo twa anoint the ground ni ati korwo kwina spoken word kwi miario ya nario kuri maundu manekirwo kuo ni ati this place ni dedicated na ndigagutwikira igerio we muguri thiini wa ritwa Jesu Kristo. Amen. So kuhingurwo ati eno tono ngina tokembe tuhoe nigetha hingurwo itoke tuhoe Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo no tuoka mbere yaku ringi bautonaga ni gwitwo muthamaki mwega na riu kwitukira uhako na maguta maria ujitirita munabii na ta ndungata yaku Jehova Ngai ni da lounge Bahati City Gardens Joska ndame lounge officially thiini wa ritwa Jesu Kristo go ndahingura gate ino muthamaki ni ati mirango ni kuhinguka ngina ya aguri ona ya mbeca cionekane ene cio moke magure thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho kwena gucokia ngatho ndame lounge officially. Amen. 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 Broti simuthani twacirathima na mwathani umarehe na ihenya no hiye nyarire ciao nigetha tuike ya kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho mutheru. Amen. Ici ti guikara aca ndambararia guoko ta ndungata ya Ngai ni ati ene cio already ni mahorwo ni Ngai otogo twahingura gate iyo ri ene cio ni mekwaje kuhurira thimu na mbe ĩ hau ya Simon wa mihura no wagie ni wegira ngundu ati araihu ndona kuma Ramire ngina ni how many kilometers 5 kilometers Kagudo main road na barabara ndino na handu mundu angikwama uguo woka ni kuigwira plot yaku ndukare mbeca ciothe mandathi kana ndore ta icio ngugera akiuga ni kugura ikiguragwo mundu angigera ka plot gake either wi Saudi Arabia kana wi Qatar kana wi Germany kana wi America kana wi Germany kana wi UK ino ni kuri na installment na ni kuri igutikuria ngina na cash kana installment gutire installment ya meri 3 installment ni meri 3 ukegwatira ga plot gaku nigetha ukanengerwo title gutire kindu kiega na gutire tonga mwega ngugi ta tiri no we ngari no gure ithie ke accident tiri uguthio na mbere na kuongerereka na kugia bei uguo we uraruta wiro no korwo kamucara ka 30 ni njui andu matiaga gwisavira no urihe na meri 3 wigwatire plot yaku na nigetha nawe andu makiuga ni ndigatiri handu Nairobi ri na ukoragwo na gate atikirathimo ni Ngai na Ngai ahene mbeca Ngai akuhe mbeca we ungieriria kugia na plot guku Joska Mara Joska Mara na igwa kwa Santa Thiomi Joska Mara Ngai amarathime makigura. Amen. Amen. Thank you so much for gucokeria ngatho cia mwanya muno. Thank you. Tugukite guku ku dedicate mugunda uyu now it is open, it is free. Yes. Nigetha wigire broti ciaku na no nyire niona igiri kana ithatu kuringana Ngai akurathimite uke mundu ikare guku na by the way ni gwakitwo ni njui Kamau ni ukomonia kuria na kuria ici ciothe ni nyumba ciakitwo na kuria ni kwa muhindi nguku na kuria kambuni kuria uguo igwa ti arenda kurithia nguku riu nona na mundu kadari raragira riu eta wendete nguku ri ahunjia ni muri ya nguku muno ri irio tuguragira riu ra kuria riu ekwaja ni abatara guku uguo na ngano ngure guku indi kwiko ni muhindi ri ndimuhoyagira riu akaruta gicunji gia ikundi njigane ngugi rangi ri tigane andu makinjambia makimena ri ndi mundu ina indo. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. You welcome here nigetha uke ugie na mucii
na nä tå kwenda gå cokeria congratulations kå rä a mekågå ra andå 12 tu congratulations kana no makorwo rä ngä hena må ndå kwä igä rä gå kå ringana na å rä a tå rä so ona ngai kä hutia må ndå inya ĩni namba nä 0713 64 22 21 no mahå re thimå ya wabici 0794 355 161 na harä å ndå Simon ariganä rwo nä ndä må rå magä ra ndamenya ndä må rå magä ra he ndä iguire atä rä rä gä tå mi kä arute taito ya mboroti rä kå rä andå kå rä kå ndå gå ra mboroti kanyithanio ci ciothe no rä u o mboroti ä gakorwo na taito yake no wä cirie kwendia kamwe ä å gå rä ta tå na ndå ngä korwo na thä na ningä wa gå thiä kwenda gwetha kä whether consent ya transfer gutiri kindu gikorwo gikiritå muno Jerry ta ugurite iwanja ciaku inya for example ukaheo ni mundu ukagwatanirio imwe taito ino kumiruta mbeca ciayo ni goro gukira kugura mugunda ndu wa subdivision no nginya urehe surveyor ringi akwandikire report uthie kuria ni turaheo kindu kiretwo approvals thiku ici na ni mbeca nyingi muno koguo ni kio ndeithagia andu akwa ona wagura broti ndie gutie hindi ngakwe taito ino advocate ngakwe o blot nigetha riu wina broti icio tukirikiria ri muno itho ni ka emergency ngugi ka emergency no gakunyite riu gigeka subdivision ya ngana kuri no riu wina gataito ne kwira mundu rucio ukatwandika ni tuihuranirie ke oya oguo uriti thank you so much ngai akurathime tuone na hindi wengi ni wega amen.